God, church. Amen. This is a day that the Lord has given unto us. We should rejoice and be glad in it. Mwathani aheogoci. Amen. Muthenya Ngai ni atuhe o uguo tuhu na nikio tuoka kumuteana kumugucokeria ngatho. Turugamitio o uguo tukuina rwimbo namba 191 191 iria nguru na iria njeru 150. Esther Muhonokia arogosho ne ithue ando ake kae toge Kenya thire wito na Jesu ne tumuhe meito ona ido ciothe cito tondo ne monene wito nige mukori etwaria Jesu nirega nirio riore tokenagia niwe otutithagia toikare wega mathangania macaitani na njiri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtweri hinya wothe wa Saitani ona wara wake wothe ndũgĩtũiguithania Jesu narĩa endete Mwathani no ũtũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe waku igũrũ nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakara na tũkana ta Jesu mũkũri witũ. Ningĩ tukĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia o nginya gũkagĩa na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ ngoro-inĩ cianyu. Kei tũcokie ngatho. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na inene nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ wa mweri ĩmwe mweri wa ĩtatũ Jehova Ngai rũrũ watũhe tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani na nĩgetha tũke tũkũgoce tũgĩgũcokagĩria ngatho tũka gũkũinĩra Mwathani tũka gũkũgoca na gũkũhoya tũgĩkũheaga mabataro maitũ Mwathani tũka gũkũgoca na gũkũrutĩra indo iria citũ Mwathani ũtũrathimĩte nacio Jehova Ngai ona tũka gũkũgoca Mwathani tũkĩigua kiugo gĩaku nĩ twakĩhoya roho waku mũtheru Jehova Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũthiũrũrũkĩrie nyũmba ĩno na meciria maitũ Mwathani na nĩgetha maũndũ macio mothe tũbangĩte gũka gwĩka Jehova Ngai makorwo mena riri waku. Thengiũ Mwathani ũtuĩke wa kwambanĩria na ithuĩ Jehova gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩrĩhũirwo nĩ riri waku na tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Jehova Ngai nĩ tũkuga nĩ tũkuonete na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na inene twahoya ona twĩtĩkia. Praise team. Hallelujah. Mwathani agocwo. Jesu agocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩega Ngai atũhete na nĩgetha tũmwambararie na tũmũgoce na ũguo gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga kũmwambararia na kũmũgoca. Hallelujah. Tũhũrĩre Jesu rohe pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Wegai, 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 wegai.
Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we ũtũũraga tene na tene. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene we Ngai watũmbire na mũhiano waku, ũkĩũmba thĩ ĩno na ũkĩũmba indo iria ikoragwo kuo, iria tuonaga na maitho na iria tũtonaga. Ũgĩtũmba na nĩgetha tũgũkenagie na nĩgetha tũkũgocithagie Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũgoca. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ tũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Twanyiha mũno Mwathani tũgĩkũgoca, tũgĩgũkumia, tũkiugaga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia, ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa wĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe ũgũtũũra. Twaneneana ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩ igongona rĩ muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhoyaga gũthambio na thakame yaku rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩheraga mehia na mahĩtia maitũ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha tũhote kũruta igongona rĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ ĩtũthambie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũhote gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Nĩ twagũkumia, nĩ twagũtĩĩa. Gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tawe Mwathani mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩ twagũkumia nĩ twagũtĩĩa ũrogocwo ũrokumio ũrogocwo Ngai tũranyitanĩra na athuri arĩa 24 rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkumia rĩtwa rĩaku tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtigakorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkĩte nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthathaiye na tũgũkumia na tũkũgoce na tumbũre rĩtwa rĩaku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tweneana na kũrĩ we igongona rĩrĩ tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ twaneana na kũrĩ we Ngai na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩgĩe na mũtararĩko mwega mbere-inĩ yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twaneana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we tũkĩhoyaga Jehova Ngai ũtũhonokie arĩa Mwathani arĩa aingĩ matakũmenyete Mwathani makũmenye na arĩa Mwathani maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno Mwathani watwĩrire tũkage thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa igũrũ na tũkũneage mabataro marĩa mothe Mwathani maũndũ marĩa mothe matũhinyĩrĩirie na Mwathani nĩ ũrĩtũhurũkagia Mwathani nĩ twoka mbere-inĩ yaku na nĩgetha Mwathani ũhote gũkĩria ngoro iria Mwathani cigwĩte arĩa Mwathani morĩtwo nĩ hinya rũgendo-inĩ rũrũ Jehova Ngai wa igũrũ ũtwĩkĩre hinya na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere arĩa Mwathani maraigua ta mangĩtiganĩria ũhoro ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa challenges iria Mwathani maragerera ithe witũ twĩrĩte tũgũteithagie mahinda-inĩ mothe mahinda marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire tũkamathia ũthiũ waku Ngai tũkĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũmathia ũthiũ waku tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani na nĩgetha tũgĩgũthaithaga wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaneana Mwathani igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũgwĩka nyũmba-inĩ yaku nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũtongoria nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ nĩguo ũthondekete Ngai ithe witũ tũrute igongona mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmĩte Mwathani tũrũgame mwanya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaneana mĩtũrĩre itũ na kũrĩ we ũrogocwo ũrokumio Mwathani twaneana mĩciĩ itũ na kũrĩ we Mwathani mahinda maya Jehova Ngai kũrĩ na challenges nyingĩ twaneana mĩtũrĩre itũ na family citũ na kũrĩ we twaneana ciana citũ na kũrĩ we Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani mareharĩrĩria gũcoka cukuru Ngai nĩ twamaneana na kũrĩ we twahoya Mwathani ũmagitĩre mathiĩ cukuru twahoya Mwathani ũmagitĩre marĩ njĩra-inĩ twahoya Mwathani ũmagitĩre marĩ ngari-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũrakaba ciana citũ na thakame ya gatũrũme na Mwathani tũkahoya thakame ĩyo ya Jesũ Kristo yarie maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani atĩ Mwathani marĩ thukuru gũtirĩ ũru ũkũmakora marĩ njĩra-inĩ Mwathani gũtirĩ ũru ũngĩmakora nĩ tondũ megũkorwo magitĩrĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũgamia mĩciĩ itũ Mwathani gitĩra athuri aitũ Mwathani gitĩra atumia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tũraneana mawĩra maitũ na kũrĩ we magitĩre mahinda maya kwĩna ũritũ mũingĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũkumia nĩ twagũtĩĩa nĩ wega Mwathani tondũ wa bũrũri witũ Mwathani twauneana na kũrĩ we Mwathani tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ũturĩirie Mwathani tũretĩkia tũhe mbura ya kĩrathimo nĩ kũrĩ mahinda maingĩ tũrarũgamĩte o haha Mwathani tũkĩhoya mbura na rĩu Mwathani no iguĩte ihoya ritũ Jehova Ngai na rĩu ũgatũhingĩria Jehova Ngai witũ tũrakũgatha na tũgagũkumia na tũgagũcokeria ngatho na tũkauga wĩ mwega ũrĩ mũtheru mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũigua ihoya ritũ Mwathani tũhe mbura ya kĩrathimo tũhe mbura ya kĩmera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega Mwathani tondũ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ũtongoria ũrĩa wĩkuo Mwathani twagũthaitha ithe witũ kuona atĩ tũtirathama bũrũri ũyũ tondũ nĩwe watũheire tuonekanĩre bũrũri-inĩ ũyũ witũ Ngai reke Mwathani ũtũthondekere bũrũri ũyũ kĩo gĩaku kiugĩte atĩ tũngĩkarũgama mwanya-inĩ Jehova Ngai ithe witũ no ũkahonia bũrũri witũ twarũgama mbere yaku Mwathani mwega tũgĩgũthaitha tũrĩ ngwatanĩro atĩ ũhonie bũrũri witũ ĩka bũrũri witũ wega aria kiugo Mwathani na bũrũri witũ nĩ ũkũhona kiugo kĩmwe gĩaku Mwathani nĩ gĩkĩrĩte ciugo iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwambararia Ngai thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa matigarĩte Jehova Ngai
nĩ kũrĩ na ũrĩa ũgũtũhunjĩria Jehova Ngai witũ. Twaneana ngoro citũ na kũrĩ we, tũkĩhingũraga ngoro citũ Mwathani tũkĩenda gũkũigua. Kĩoku gĩtwĩraga nĩ ũgatwarĩra metha mbere ya thũ citũ Ngai. Metha ĩyo nĩ tweharĩria kũmĩrĩa Mwathani mwega, na nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũgũtungatĩra, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, nĩgetha tũhote gũtũũra gwaku Ngai tũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakũgoca Mwathani, twahoya ũmũhake ũhonga waku Ngai, na nĩgetha Mwathani aarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Nĩ twahoya Mwathani ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, twahiũrĩrĩrie na Roho waku mũtheru Mwathani, na nĩgetha ahote gũtwarĩria, na nĩgetha ona ithuĩ Mwathani ũtũiyũrie Roho waku mũtheru, na nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakũgoca Ngai witũ ũgĩtũhingĩria, nĩ twakũgoca Mwathani ithe witũ ũgĩtũtungatĩra, nĩ twakũgoca Mwathani nĩgetha ũgĩtũruta Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wagĩrĩire mũno, nĩ wagĩrĩire kũgocagwo rĩu nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Mwathani agocwo. Turera Ngai acemania na muturire witu ni tondu acemania na muturire witu ni agwika uria mundu wathe atangika. Mwathani aheo goci. Thank you muno praise team. Gikundi giki ni kwihotha gikorwo kihothete. Mwathani agocwo. Uini ucio mona makigoca naguo ha mokaga guku makoima guku utuku wa thaa 2 thaa 3. Praise God. Riu na ithuĩ ta kanitha wĩra witũ nĩ wa kũmenda o ũguo mahana na kũmahoera nĩgetha Ngai amahe hinya wa gũkinyania kĩoneki kĩu kĩao gĩa gũtungata kanitha na ũini. Mwathani aheo goci. Ngai amwĩke wega na mwende na mũthi na mbere. Tũkenagio nĩ inyuĩ. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoera, ihinda rĩa kũhoera ciana tũkiugaga wĩtĩkio tũtongoretio nĩ Elder Catherine. Bwana asifiwe. Ni ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana citũ, watoto wale wako. Bwana asifiwe. Ciari mũthĩ kamutigire ciana mũciĩ. Turete. Bwana asifiwe. 2 boys, 2 girls. Kujeni tuharakishe. Tusokerie Ngai ngatho. Sina boy moja, wawili. Okay, continue. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Olivia Angeshi Gatere and I have a song. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing cannot do. He made the trees, He made the seas, He made the elephants too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing God cannot do. Thank you. Thank you. Tumuhorera rohe. Praise God. Praise God again. Amen. My name is Chantel Wambui and I have a song. Ombi langu, Bwana wangu, sitaweza wepo wako Bwana, uwe nami. Amen. Tumpigie wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Stephanie Wanjakama and I have a presentation. Shine, shine, little star, bright for Jesus, big and right. When I smell or help a friend, heaven's joy across the land. Thank you. Thank you. Asanteni sana. The next time, si ndio? Na boy mujitayarishe next time. Tusimame wazazi, turogame aciari, tubure uria twitikitie. Nani atatuongoza na Kikuyu? Hata boy moja ajui na Kikuyu? Sawa. Rekei tubure uria twitikitie, nijitikitie Ngai mwene hinya wothe. Na agetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo rimwe twetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoywo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Tũkũhoya na nĩ tũretĩkia kwĩ ciana citũ nĩ hĩndĩ ciracoka from midterm, nĩ tũkũhoya moke ona aciari. Karibu mchungaji. Dorema wazazi wale hawakuwa kwa during the first service, na uko na mtoto ambaye anarudi shuleni, kaidre kam korogame nake tukihoera ciana citu. Watoto karibieni hapa mbele. Nani yako na birthday leo? Hakuna? Nani birthday yake?
Ani mwingine kona birthday yake leo? Yako ni Arini? Najua kuna mmoja ako na birthday. Huyu ako Mark Mburu. It's my son. Has a birthday today. Praise the Lord. Kwa hivyo wale wote wako na birthday, happy birthday to you, to all of you. Turenda kuhoya na ciana citũ igĩcoka cukuru. They had come for their midterm. Na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na ciana citũ. Na rĩu magĩcoka cukuru, we commit them to the Lord. Nĩgetha ona face ĩyo ya tamu ĩtigarĩte, hinya wa Ngai ũmanyitĩrĩre no maikarie. Watoto tunataka kuomba, tufunge macho pamoja. Tufunge macho, tusipige makelele, kuna kuongea tukiomba. We close our eyes. Mwachilie ili aheshimu mambo ya maombi. Tunafunga macho tunapoomba. Let us close our eyes as we pray. Baba mwenye enzi, katika jina kuu la Yesu Kristo, wakati huu na masaa haya twaja mbele zako kukumbuka watoto wetu mbele zako, ili hata katika uchanga huu baraka zako zishuke juu ya kila mmoja wao. Wema wako uonekane ndani ya maisha yao. Uzidi kutimiza kusudi lako la kuwaleta hapa duniani kupitia kwa wazazi wao. Na tuwaombea Bwana katika uchanga huu, uwawezeshe kuwa na moyo wa kukupenda. Uwawezeshe Bwana kuwa na moyo wa kukutumikia katika hali yao. Uwawezeshe Bwana kukutii na kukuheshimu katika maisha yao, wakiongea, wakishirikiana na wale wengine, wakihusika na walimu wao katika kila jambo, kila mtoto analolifanya. Tuomba Bwana uwawezeshe kukutii na hata kulitimiza kusudi lako na mapenzi yako. Tuomba Bwana ukawazingira na damu ya Yesu Kristo, ili Bwana hata kule shetani angeinua mambo ya kuwaletea dhuluma, kuwaletea mambo machafu, asipate nafasi, kwa maana umewaficha katika fiche zako. Tuomba Bwana Roho wako akawa juu yao, ili yawe msaada wao kila wakati na kila pahali. Twakushukuru Bwana kwa wakati tumekuwa nao wa wiki moja during their midterm break. Na hata wakati huu wanaporudi shuleni kutoka wiki ijao na wengine wanarudi leo, tuombea Bwana baraka zako na ukuu wako uonekane. Kama vile umewahifadhi katika muda wa muhula huu umepita, hata wanapoingia kutamatisha muhula huu, tuomba Roho wako akawaongoza, akawashikilia katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote potovu na mambo yote ambayo yasiyokupendeza, Baba, tunaomba ukayaweka mbali na watoto wetu. Hata uko shuleni Bwana ukawahifadhi, ukawaweka salama, ukawahifadhi kutokana na ajali, ukawahifadhi kutokana na mafunzo potovu katika jina la Yesu Kristo. Na katika mioyo ya hawa watoto ukaweka hali ya kukuogopa na hali ya kusema la katika mambo yote ambayo sio ringana na mapenzi yako. Na ukaweka ndani ya nyoyo zao nguvu ya kusema ndio kwa mapenzi yako na kusudi lako juu yao. Wabariki Mfalme, tuombea safari zao, wale wanarudi na safari za bari kurudi shule, wape neema ya safari na uwafikishe huko shuleni salama. Tuazidi kujiweka kwako sisi wote kama kanisa, tukijua kwamba umetufanya wanao, nawe wewe ni Mungu wetu. Tuomba sisi wote baraka yako ikatufikia na ukatuongoza na ukatushikilia. Na hili ni ombi la imani mbele zako, katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuomba. Zote tuseme, wale mnarudi shule, mrudi shule vizuri na baraka za Mungu zipelekane na nyinyi. Tuende madarasani mwetu
let us proceed to our classes, and may the Lord God be with you. Thank you. Tuguthi na mbere na kugoca Ngai na nyimbo tutongoretio ni atumia. Atumia othe moke haha mbere tugoce Ngai. Atumia. Atumia othe. Togiro di atumia othe. Number 34. You here to me, IT, twikirira irwimbo number 34. Jesu torathime tukihoya riu toma ihinda riri rituike itheru tuige Jesu torathime tukihoya riu toma ihinda riri rituike itheru tuhe roho waku ngoro-inĩ citũ atũingatagĩre watho wa caitani tũheage hinya tũrĩkie na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega tũhe ũhoreri ngoro-inĩ citũ tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku tuge Jesũ tũrathime ithuĩ tũkĩhoya rĩu tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru. Athuri ihinda rĩanyu. Men. Bwana asifiwe. Arume othe mũndũrũme wothe wĩ kanitha gũtigatigwo no mũikarĩte thĩ. Number 35. Gũtigatigwo mũndũrũme o no mũikarĩte thĩ please. Ithuothe tũke haha tuine tũragoca Ngai. Tũragoca Ngai witũ koguo gũtigatigwo mũndũrũme o no mũikarĩte thĩ please. Number 35. Jesu we unyendete. Unyendete nigurira hariwe iria bara enene nowe wakuhonokia ira mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũtheni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩitho wakwa nowe na muuro wakwa nowe
Mwathani aheo goci. Kei tuhurire our fathers and mothers of Mukuyu Church ruhi wega. Church choir. Mwathani aheo goci. Iyo niyo team yakwa ya kanitha uyu maikara mahoreire no hindi ya marugama mugambo na ciugo iria mahuthagira they always leave a mark in our heart. Mwathani aheo goci. Tutikimahoria ruhi rwega na tumenda na tumahoyagire nigetha Ngai amahe hinya wotungata ucio matungataga ni thogora. Mwathani agocwo Ngai athi na mbere na kumutungatira. Ira riri tukwita our session clerk Elder Mugambi nigetha tunyite ogeni agituheraga maria me mbere itu. Good morning. Praise the Lord. Ritwa ni Mugambi Samuel. Yesu Kristo ni mwathani thiini wa muturire wakwa. Ningwe kamweke gaka handu-ini ha succession na handu wa parish minister. Ndimukaribishe inyuothe, karibuni. Feel that you are in the right place as we continue to worship our God. Garibiro ucio nikaribishie huyo mwingine, nimwambie you are special. Thank you. Umuthi twina our guest preacher, Reverend Apollo Kiugi. Let's clap for him and appreciate him. Thank you. Umuthi ni turatongorio ni chairpersons a ikundi. Ni turi na muthenya twamwanirire wa Mission Sunday na ni umuthi 1st of March.
na tukoretwo tukiruta resources citũ nĩ ũndũ wa support group ministries. Let's appreciate all the chairmen of the groups. Thank you for the good work you people are doing. Muthenya wa Sunday nĩ tukagĩa na Christian Education Committee nĩ wega atongoria tondũ muthenya ũcio nĩguo ũgakorwo climax ya Christian Education 8th of March. Tugicoka hau ha group mission Sunday nĩ tũrĩ na chairman nĩ tũkũmũhe kahinda nĩgetha agĩtũtarĩrie how far we have gone, but today nĩguo muthenya tũracokanĩrĩria indo citũ nĩ ũndũ wa support activity iria ciĩkagwo nĩ groups, and we have group ministries na we have quite a number of them nĩgetha mathiĩ na mbere kũruta wĩra na Ngai wamwe atũrathime tũgĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Kũngĩkorwo hihi wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda wewe ni mgeni umekuja kushiriki leo, tungeomba usimame ili tujuane. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Rĩtwa nĩ David Kariuki, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩna mũtumia yakwa Mary Nyaguthi wa Kariuki, tutungataga kũrĩa PC Moja Parish Nairobi. I'm a retired elder. Thank you. Let's appreciate Mr. Kariuki. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hamarĩtwa nĩ toguo mwaigua njĩtagwo Mary Nyaguthi wa Kariuki. Makĩria ya macio mothe nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Tumĩte ta kũu mwaigua Moja Parish. Asante. Wiciano mũrũgame. Mr. and Mrs. Kariuki, kindly stand. Ũhoro wĩgiĩ Christian Education kiumia kĩao gĩkwanjia rũciũ Monday nginya 8th of March thĩinĩ wa service ĩno kana tũkĩrĩkĩrĩria service our parish minister nĩ akũraunch the activities no na rũciũ committee ya Christian Education nĩ magacemania rũciũ 6 p.m. mũthenya wa Monday. Theme yao nĩ looking beyond the horizon, enhancing collaboration, competence and capacity building. Na iderivato from Genesis 13:14b to 15 ikauga ati look around from where you are to the north and south, to the east and west. All the land that you see I'll give to you and your offspring forever. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio theme ya Christian Education this year. Ni tũrĩ na district fellowship this time tũkorwo na a joint district fellowship kũrĩa district citũ ciothe tũgoka gũkũ tu fellowship hamwe na nĩ mũthenya wa Wednesday 4th kuma 5:30 na tondũ tũrĩ o kiumia gĩa Christian Education Committee no magĩtũtongoreria that joint district fellowship. Infant baptism
no tũrathi na mbere kwĩharĩrĩria tũkoria arĩa me full members na nĩ marĩ na ciana cikinyĩte cia gũbatithio maneane marĩtwa kwĩ Elder District. So far nĩ tũrĩ na marĩtwa ma ciana 12 marĩa tũricivĩte na date cia gũbatithio nĩ gũkĩheanwo, koguo ndũkahingĩrĩrio nja okorwo wĩ full member na nĩ ũkĩrĩ na mwana ũbatiĩ gũkorwo agĩbatithio. Nĩ kũrĩ na program ya pastoral visitation ĩrĩa ĩkwanjĩrĩria Wednesday, nĩ harĩa mũtungatĩri aceraga cikaro citũ kũu mĩciĩ-inĩ tũkahoya hamwe na tũgacokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Wednesday 4th Bethsaida District nĩ gũgacererwo 20 families. Mũthenya wa Thursday 5th Reri District nĩ gũgacererwo 18 families. Mũthenya wa Friday 6th Berea District nĩ gũgacererwo 26 families. Koguo schedule ya wiki ĩyo ĩhana ũguo. Kiumia kĩu kĩngĩ nĩ tũkamenyithia district iria nacio cigakorwo igĩcererwo. PCA Mukuyu Sacco nĩ maharĩirie annual general meeting the 11th AGM na ĩgakorwo mũthenya wa Saturday 7th na nĩ kũrĩa Church Hall kwanjĩrĩria thaa 2:30. Mission Board, members a Mission Board nĩ makũmenyithio nĩ kũrĩ na mũcemanio harĩrĩirio after this service nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria maũndũ ma Mission Board. Choir Day kũringana na program itũ ya preaching nĩ 22nd of March, koguo members a choir mathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Women's Guild nĩ makũmenyithia atumia othe atĩ mũthenya wa Friday 6th nĩ World Day of Prayer na all ladies and daughters of Christ nĩ makakorwo magĩcemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 nĩguo magakorwo na service. Koguo all ladies nĩ ma-invitĩtwo nĩ ũndũ wa mahoya macio marĩa magakorwo kuma thaa 11 na nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Na nĩ ũndũ ũguo mũthenya wa Saturday matigakorwo na fellowship. Maũndũ marĩa mangĩgĩka Saturday nĩ magekĩka mũthenya ũcio wa Friday. Briefment nĩ tũrĩ na family 3 ciehereirwo nĩ endwa wao. Family ya kuma kũrĩa Ebenezer District nĩ twamũmenyithĩtie mũthenya wa Sunday. Family ya Lina Otieno nĩ tũmenyithĩtio mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday. Lina Otieno baba wao nĩ twamenyithirio nĩ ahurũkire na mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday 4th na nĩ kũrĩa Obei Village Muhoroni kũrĩa Kisumu County. Family ĩngĩ ya kerĩ nĩ kuma Birishiba na nĩ family ya Catherine wa Njogu kana wa Mũnene. Nĩ twamenyithirio kũhurũka kwa mamu wao Rose Jerry Biga na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday kũrĩa Dimaine Village Karatina Nyeri County. Mũthenya ũmũthĩ nĩ kũharĩrĩirio fellowship kũu kwa Mũnene na nĩ thaa 10. Koguo nĩ tũkũhoya tũthiĩ kuo nĩgetha tũmĩrĩrie family ĩyo. O kũu Birishiba nĩ kũrĩ na family ĩngĩ ya Grace Gĩthiri kana Mama Shiro. Nĩ tũmenyithĩtio kũhurũka kwa Mother-in-law Hannah Jerry Gĩthua aikaraga kũrĩa Embassy Kĩharu Mũrang'a na mĩbango no ĩrathiĩ na mbere na information yagĩũka no tũkũmũmenyithia. Koguo nĩ twĩ na family icio 3 tũcige mahoya-inĩ na tũci support nĩ ũndũ no maracakaya na no wega gũcakaya nao. Macio nĩ mũtuma namo, Ngai wa muoya mũrathime tũkĩhoera marĩa twagĩrĩirwo kũhoera na tũkĩhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia. Nĩ ngwĩta chairman wa committee ĩrĩa ĩrahagĩrĩria Mission Day Mr. Kamura. Nĩ tũmũ appreciate agĩũka. Bwana asifiwe kanisa. Ngai tũheo goci. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na session karatia gatarĩria wega mũno atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ group Mission Day na ona twaheo cia kĩroho nĩ tũgwetha icio ingĩ nĩ ũndũ wa gũtirĩra group citũ. We need to support our groups. Na group nĩ njũĩ nĩ ikoretwo igĩcemania na ikaharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona ndaikia maitho thĩinĩ wa mitandao ya different groups, especially PSMF, Women's Guild, nĩ nyonete wĩheani mũnene mũno na tũgacokeria Ngai ngatho na tũgetikia
tugutigio hanini hi gukinyia target itu ona ria hiute kuhota kuheana umuthi it is still open aikondo ikitie kindu gwi treasurer waku kana kwi paybill ya kanitha it is still open tondu tutiro igati ni cikuhinga umuthi please thie wike uria twaritie na uria ikundi ciaririe ciacemania ndirehoka mundu wothe wi kanitha umuthi ni agerete head treasurer aikundi othe me haria nja. There is a special desk out there and that is where they are, so I hope that mundu wothe wikarite thi guku ni agereire hau akona treasurer tondu treasurer meguka haha matunengere kiria already makusanyite no korwo hihi ndukimuonete ni ukwivanga tafadhali mundu wi guku tonete treasurer ujue vile utajipanga na tukiaria uguo ndira hope hi treasurer zaitu ni maraigua haria nja they should be preparing magono gukoma kihariria nigetha moke haha turamenda othe haha tondu tutikwenda gukua ihinda inene na ikowe wi guku na nduri member wa gikundi o giothe ikundi ria twina cio thini wa kanitha witu oko wi mundurume haria PCMF igukorwo haria ukuna treasurer wa PCMF uthie hau uheane kira Ngai akuhete I call you are ready na nduri member wa any of the groups haria ukuona Women's Guild basket uthie hau uheane kira Ngai aguteithitie nakio koguo gutire mundu ukuga ati ndanahotha kana ndana support groups tondu ndari affiliated to a certain group. We are all members of this church na uhoro wa group mission ni witu ithuothe ta members a kanitha uyu koguo no kondu ri affiliated to any group group mission ni citu ithuothe ta members a kanitha uyu koguo riu nenguria our parish finance chair okay tutore hau hangi na tanoka ningwenda kuririkania athuri othe PCMF next Sunday niguo tura resume our district fellowship monthly fellowship na tura host ni PCMF ni Tumaini district na nijo mathita na mbere kweharĩria so wazee wote tafadhali next week next Sunday after the second service nitugacemania kuria Tumaini na nigetha twarĩrĩrie horo cio na tũrĩkĩrĩrie wega haria twanyurire chai Sunday no ho tugucemania umuthi after service so our parish finance chair karibu to appreciate chairman wega mwathani arogocwo hau niho turi na turacokeria Ngai ngatho ni tondu kwina uira ati ni muheanite indo cianyu ni undu wa wira wa groups turauga tungiaga gwika activities cia group thiini wa kanitha wa Presbyterian gutire na wira na gutire na kanitha na koguo ni twacokeria Ngai ngatho ni tondu wa ihani wanyu na kigo kia Ngai kiratwira na githungu in the book of Luke 6 that you give it will come back to you a good measure pressed down well shaken and running over tathi uthome uguo na gikuyu wone ni ukuigua undu mwega na Ngai agacoka agatwira akagera kageri karia tugeragira Ngai nako noko tukagererwo nako koguo eke Ngai atuteithie tuheane na nijui ni tuheanite muno Ngai amurathime tuguthio na ihenya nigetha tutigate mahinda na tukwambirira na PCMF na niguonete PCMF ta mokire na uingi muno igithungu no niguria treasurer okay ha ukai treasurers are groups ciothe from PCMF guild youth all the treasurers kindly come in front nigetha tuthie na ihenya tondu mbeca ni ndute treasurers PCMF ni ndona ni mokira wa women's guild youth nimemuona kwaya nimemuona brigade ako wapi education health JPRC matreasurers wote EVC praise team ushering committee mauma haha ukai inyuothe
Tukwambirira na PCMF na tukwirwo ni treasurer uria maratuanire na kiria marutite nigetha aria matarutite moke. Thank you. Ino ni PCMF. Turegete o mumemba oke na 3,000 guthi na iguru na ni tuhotete kuruta 200,000 ma 38,800 shillings. Thank you. Rekei tuhurire PCMF ruhi na no mongerera cash. Ngai amurathime kana tukuga atia marathimo ni Ngai. We wa PCMF utararutite giuke, we utarutite basket iko hapa isikupite. Thank you Baba Grace. Urai muthuri ucio ruhi ucio ngi wa PCMF wanakuja, wazee wanakuja, tuwagoje tu. Muthuri wothe ukwenda gwitanio na PCMF ona mwanake utararutire kuria kwa youth, you are welcome. All the men, let us support the PCMF. Thank you. Thank you very much. God bless you PCMF. Tugothie Women's Guild, treasurer wa Women's Guild. Treasurers matigaikare thi ni undu wa mahoya. Wa Karemi. Ako wapi treasurer? Musiketi Treasurer Women's Guild. Kwa sababu tutaomba baadaye. Tiarede ndugiuke. Utwire uria turatuanire na ni turona Women's Guild ni merutire muno. District ira tutarona hau no Canaan. We don't know where Canaan is. Where is our treasurer? Na ni tukirutite mbeca nyingi guild. Vice treasurer. Haya, tiarede. Mathani agocwo. Ithuĩ ta atumia nĩ twakuire mũrigo ũyũ tondũ atumia they are the backbone of the church. Mwathani aheo ũgooci. Na tũgĩtuanĩra o mũndũ oke na 5,000 na atumia nĩ marutĩte mbeca, though the total ina treasurer ngwĩciria no mathabu areka na nĩ tũrona wĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũru na gũtindĩka wega. Aria matarutite ara matonete treasurer no moke hama maiki ha gikabu-ini. Ladies who are not in the mtandao, tunaona majina zenu. Kwa hivyo kama hauko kuja ukai o treasurer haha muhurire irohe ni mbeca gutaraga. Madam Karemi, she has been busy throughout the week. Ona gwiciria ndakomaga. Ukaha Madam Karemi. Mwathani agocwo. Atumia ni maroite. Andoiga mwathani amarathime. We are at 378,000. Amen. We thank God ni undu wa atumia. Riu turoria atumia aria matarutite, aria mateyandikite handu digitally. Ukirai na aria makwenda gu support Women's Guild. Atumia ni twine very cooperative na ni maheanite ona district-ini, ni ndiramona ona kuria district-ini aria matari Women's Guild no matuhete, no hurirai aya haruhi aya merutira ni turi mo haitambaya. Karibuni sana kwa Women's Guild. Tiarede to urakimona. Ni uramona ni waya. Oneka ire tuke haha. Mahorere ruhi. Thank you. God bless you. Thank you very much Women's Guild. God bless you. Tugothie youth. Urirai mwanake ruhi haha. Basket ya youth. Treasurers waziketi, tutaomba baadaye after we are through with that. Youth, najua mmetolea huko, si ndio? Tuambie mmetoa gapi na uite wale wengine wako hapa. Praise God.
So as the youth we have been raising, niongee Kikuyu. Tumekuwa tukitoa for the last 2 weeks, and as of today we've been able to raise 30,715. Wow, the horosio timwega. We thank God because of our youth. Kwena mo youth oikarete the ko. Any youth member 35 years and below. Kuja. Haya, ako hapo. Happy. Mesema Oh, kijana wake. Tumpigie makofi. Thank you very much, our youth. We go to praise team treasurer haha na nimukiwe praise team atigehithane waya. They are very smart. Praise God. Niä ndirä treasurer witå ena apology no iria tå hotete kå ngania må thenya wa må thä nä 23,000 nä egå tå he riboti kana he cio enacio because she has an apology but we have 23,000 here. EVC praise team tuhorere praise team nä wä ra må nene marutaga na nä å kuona no monete mweke wa kå ruta. Ngai amũrathime. Christian JPRC tuhorere JPRC ruhe. Mwathani agocwo. Ta JPRC nä twaheanĩte mũndũ akorwo arutĩte 3,000 and over na aingĩ aitũ marĩ in other groups, so we thank God for that tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũthiĩ na mbere na nĩ tũmanĩnjĩte kũruta 27,000. 27,000 from JPRC. Tumahore rohe. Thank you very much. Sit down tũgũgwĩta tũkĩhoya. Gĩkundi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Ashas. Nĩ mũmoĩ? Mekĩraga karerĩkũ? Purple. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nini nĩ ũcio wa gĩkundi kĩa Asha. Nĩ twaheanĩte namba ya arĩa tũraingĩrire gĩkundi gĩkĩ thutha tondũ nĩ ithuĩ thutha biũ na twaugĩte o mũndũ nĩ akũruta 4,000 na tondũ nĩ ithuĩ thutha biũ rĩ nĩ tũrutĩte ithabu rĩrĩa itarĩ ndĩracokanĩrĩria rĩothe tondũ rĩ thimũ-inĩ. Rĩu andũ akwa nĩ moke na kĩrĩa menakĩo nĩ ngwandĩkĩte mũndũ kanyamũ karĩa enako no ndiricokanĩrĩria rĩ rĩothe. Ashley rĩmwe nĩ kaci namwe maroka na cash no ndigũgĩka atĩ andũ aya mũtikamũturanwa nini nĩ kana karĩa kanyu kanini koguo no karimenya maũndũ nĩko karoka getambarũkĩtio kahora nĩ gakũhota gũthiĩ tũtwarane na inyuĩ ũndũ ũmwe. We are receiving from the ushering committee. Thank you very much. Nĩ mwamona nĩ wacio tumahũrĩre rũhĩ nĩ gwĩtĩkĩra marĩ o ethĩ kũruta wĩra wa Mwathani. Nĩ wacio. God bless you na mũrute mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Ngai amũtongoretie. Ndĩrerwo nĩ treasurer wa JPRC atĩ matinokĩra ciangĩ mekũ JPRC wadegoka
tuhurire wa ndegwa ruhi gwitikira gu support JPRC aria angi maikarite thi ukai mawakiri na macifo andu aria othe mari watho-ini ni ari kwangi ndatiga ni maguka. Thank you for having faith. Gikundi kiu kingi ni Christian Education Church School. Tuhurire Church School ruhi rwega to ni mwi ciana icio ni nyingi biu na ni very supportive na ni tukuhe treasurer wao. Mwathani arogocwe. Bwana asifiwe. Church School we managed to raise 39,720. Church School 39,720 na matikire guku mari kwao. Ngai amarathime. Thank you very much our children. Finally. Is it finally? Oh, choir. Church choir. Tarogamai church choir. Ngai nĩ mwega. Ora irohe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe itagwo Tabitha nĩ nitire cera wa kwaya kwa ihinda rĩrĩ na tuinaga tũrĩ atumia aingĩ no aingĩ nĩ a guild no ona kũrĩ ũguo no tũrahotire kũ raise 45,000. Ngai amũrathime na muongerere. Thank you Tabitha. Ona ninde wa kwaya nicio icio citu. God bless choir. Christian Education. Okay. Christian Education. Arimu othe. Praise God. Okay, Christian Education tuhotete ku raise 48,000. Wow, ni uhoro mwega atia. God bless you Christian Education. 48,000. Ino ni health. Itulire wajau ruhi ni undu wa health. Mwathani agocwo. Health tutikorago turingi no ni tuhotete ku raise 57,000. Wow. Can imagine health na education na ni anini muno no Ngai ni amateithitie makaruta health maruta 57 na education maruta ke mwariganirwo 48,000 etiguo ni kuri age education guku arutani mwiko aya health. Thank you very much. Health. Mwathani agocwo ndugamiriire gikundi kia EVC na ni tuhotete gu collect 89,000. EVC mutihora rohe wega because they have collected 89,000 and we thank God. Ni wira mwega Ngai amurathime. Ni kare gikundi tutigite brigade. Our dad here ndahorerwo rohi na ka granddaughter haha. Mwathani agocwo ni nĩ kũdelegatirwo na delegatirwo ni the other officers but I've got one of the captains here ni kuga kiria brigade officers marutite. That is 1,710. $30,710. We glorify the name of the Lord. Thank you very much, brigade. Thank you very much. Mahorera irohero wega ma officers macio mageikara thi. Chairman decia ni twarikia. No ni tugugiukite na muhothi. Hari ona mbeca iroka cia brigade 41,800. Imagine 11 more thousand. Gugu magea na over 40,000. We glorify the name of our Lord. Leo tukugania muhothi
na chairman no agukiruta wira aturere kiondo kia muhothi na tuheo rwimbo ni praise team. Muhothi na uria wina tithe yake na any other giving okay, we shall just put everything in this basket, all of us. Todo ciothe ni cia mission day. Okay, and you are free to use the pay bill as well. You can still use the pay bill. Thank you, God. Dari moroaru oge okaokionia. Thank you, God. Orotugira maine makwa ukimasokania. Thank you, God. Orotugira amukira gado ciakwa Ngai. Thank you, God. Orotugira inyonete ninyonete oge Ngai wikala aria othe makwihokaga ningora magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai. Orotugira ningora magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai. Orotugira tire no hoti Mundu wina tithe yake no ke arugame mbere ya matreasurer. Treasurers come, pick your basket. Treasurer are groups. Okay, treasurers are groups. Aria mauma haha treasurers, pick in a basket. Uria wa parish minister tondu wira uyu ni munene urutikite. Thank you, Ngai. Orotugira. Thank you, thank you. Nitukwenda kuhoya aria mena tithe ciao na aria marutite over the week. They can still come to aria uri mutugo witu. Rekei tuhoe. Rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twakwambararia Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ ũndũ we nĩwe mũtũhei indo ciothe njega na nĩwe ũtũgayagĩra maũndũ mothe marĩa wenda makinye moko-inĩ maitũ. Nĩwe ũtũgayagĩra ũtonga ũrĩa ũkwenda tũgĩa naguo. Nĩwe ũtũheaga meciria ma ũhũri wa biacara ona ma ũruti wa mawĩra maitũ. Nĩwe ũtũheaga ũgima wa mwĩrĩ tũkahota kũruta mawĩra maitũ tũtegũthĩnio nĩ ũhinyaru wa mĩĩrĩ itũ. Ona nowe ũtũheaga clarity ya meciria maitũ tũkahota gũtua matua maringanĩte na mawĩra mau ũtwĩhokeire. Ona nowe ũhingũraga mĩrango ya ideas na connections na network tukahota kuigithia tukahota kuruta mawira maitu na njira ya wariĩ ona katwehereria ukunderu wa mawira macio. Twarugama mbere yaku tukiumbura uguo ati niwe utwikite uguo. Niwe ũrathimĩte mĩgũnda itũ, karathima mahiũ maitũ, karathima mawĩra maitũ ma kwandĩkwo, karathima Ngai biacara iria twĩkaga o ihinda. Ũgatũrathimĩra investment citũ kũrĩa tũigithĩtie.
mbeca citũ na indo citũ ikaga kũhĩra kuo kana ikaga gũthirĩra kuo. Ona nowe Ngai ũtũhete mĩeke ĩyo yothe ya kũgĩa na nyongeri thĩinĩ wa mĩhuko itũ. We stand before thee Lord, gũgũtĩĩa Mwathani na gũkwambararia na mĩhothi ĩno, gũkwambararia na mĩhothi ĩno ya kwĩheana, na makĩria mũthenya ũyũ kwĩheana nĩ ũndũ wa ikundi citũ, nĩgetha wĩra ũrĩa wĩhokeire ikundi ici thĩinĩ wa parish ĩno, wĩra ũcio ũhotekeke kũrutĩka. Na no tũgũgũthaitha ũthiĩ na mbere ũkĩringaringaga ngoro cia andũ aku, ona arĩa Ngai mangĩigua mena mwĩto, ũngĩiguithia ngoro-inĩ ciao mwĩto wa kũrũgama na mawĩra ma ikundi itiganĩte, ona motungata mangĩ ma parish ĩno. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũhutagia ngoro cia andũ aku. Tũkarũgama Ngai tũgũtĩĩa na mĩhothi ya icunjĩ cia 10 o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, na nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩgũthaithaga wĩtĩkĩre kũhutia ngoro citũ, nĩgetha Ngai tuonania wĩhokeku wa indo iria ciothe watuongerera, tũkaigua Mwathani nĩ ũtwĩtĩte nĩgetha tũkũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩhothi ya ngatho, ona magongona mangĩ mararutwo nĩ andũ aku matiganĩte, nĩ twagũtĩĩa na indo ici ciothe. Na rĩu tondũ nĩ ciatigana na icio twatiga wallet-inĩ na bengi-inĩ na M-Pesa-inĩ citũ, ona imondo-inĩ citũ Ngai, ici nĩ twahoya ũcitherie no ciamũre, ituĩke cia kũrutithio wĩra ũcio mũtheru, wĩra ũcio wa ũthamaki waku. Weka ũguo Ngai, ĩtĩkĩra kũririkana mawĩra macio twathiĩ tũkĩgwetaga, magĩe na umithio, magĩe na ũingĩ, magĩe na kĩrathimo gĩa kuongerereka, ona kũgĩe na mĩrango ĩkũhingũka mĩingĩ na mĩnene. Ũtũgegie ithuĩ ciana ciaku, ona warĩa mahinyĩrĩrĩkĩire ihinda rĩrĩ, twahoya atĩ rũciũ rwao no rũkwagĩra, nĩgetha kũringana na merirĩria ma ngoro ciao, ũtũmage mahingie ũrĩa we ũiguithĩtie ngoro ciao. Ithuothe nĩ twerekereria kũrĩ we, ũtũhe kĩrathimo gĩaku, ona tũiyũrĩrĩrie na wega waku, no tũhe bũthi wa mũgate na maĩ ma kũnyua, tũtikahũte kana tũnyote, ona tũtikage indo cia kũhe ageni, ona arĩa mathĩnĩkĩte, ona arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire, ona kũrĩa ũngĩenda indo citũ ihũthĩke kũgocithia rĩtwa rĩaku. Gĩtũririkane rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tukuria treasurers maigire na basket icio firstly. Treasurers after. Oh, okay. After. Sawa. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkira ki na nĩgetha tũthomerwo ithoma rĩrĩa rĩ mbere itũ. Ũmũthĩ nĩ ithoma rĩmwe rĩrĩa rĩoima ibuku-inĩ rĩa 2 Peter 1 kwambia 16 to 21. Tũgĩthomerwo nĩ Stephen Mahianyu. 2 Peter 1, 16 to 21. Mwathani agocwo. Otoguo twanĩrwo ithoma ritũ 2 Peter 1, 16 to 21. Namba nĩ 1383. Na rekei twambĩrĩrie. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twamũmenyithirie ũhoro wa ũhoti ũrĩa Mwathani Jesu Kristo enaguo, na wa ũrĩa agoka rĩngĩ-rĩ, tũtiarũmanĩrĩire na ng'ano iria cietĩrĩirwo na wara, no kuona tweyoneire na maitho maitũ ũkaru wake, nĩ ũndũ nĩaheirwo nĩ Ngai ithe witũ gĩtĩo na riri hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wamũkinyĩire umĩte kwĩ ũrĩa mwene riri ũrĩa mũnene, ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Naguo mũgambo
ũcio nĩ ithuĩ tweiguĩrĩire umĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. 18. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii maathire naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo mwaiguĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiya, na nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia, o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyumu ngoro-inĩ cianyu. Na mbere ndaya mũbataire nĩ kũmenya wega atĩ gũtirĩ ũhoro ona ũrĩkũ wanarathwo maandĩko-inĩ ũngĩtaũrwo nĩ mũndũ akĩwĩtaũrĩra we mwene. 21 nĩho kũrĩkia. Tondũ rĩ, mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka ona rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, na ũndũ nĩ marĩirie ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Icio nĩcio ciugo theru cia mbuku ya Ngai, na rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani aheo hoci. Thengiũ mũno Mr. Mahianyu nĩ gũthoma gĩkũyũ kĩu wega. Rĩmwe gĩkũyũ nĩkĩ tũritũhagĩra hanini, nĩkĩo our mother tongue. Nĩ tũkwamaga no Ngai no mwega, no tondũ no tũthiaga na mbere nakĩo. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 66, na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo. Namba 66. Kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithuĩ twathiũrũrũkĩria, ithuĩ na nyĩmbo citũ cia ngoro, gĩkĩo kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩrĩ na hinya ona mahinda maya, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũtaraga, gĩgatũũmĩrĩria, gĩgatuonagĩrĩria, ona ningĩ Ngai witũ gĩgatũgucagĩrĩria. Gũtirĩ mwathani ũndũ ũngĩ ithuĩ tũbatarĩte tiga o kiugo gĩaku kĩrĩa arĩ kĩo we, na we nĩwe kiugo. Rĩu aria thĩinĩ wa ngoro citũ mahinda maya tũrarikĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩ muoyo. Na nĩ mwathani ũhũthĩre tondũ wonete kwagĩrĩire ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku kũringana ũrĩa we ũkuona kwagĩrĩire, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai. Igua mahoya maitũ ma wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Kwa tuikare thĩ.
Nĩ ngwenda kũmũgeithia gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Tũgeithanie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ nguga atĩ niĩ ndirĩ mũgeni mũno mũno gũkũ tondũ hĩndĩ mũtungatĩri andũmĩte hĩndĩ ĩngĩ na ngĩũka haha na ngĩhunjia kwĩcia kwarĩ district fellowship ya hwaĩ-inĩ, na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ wa kamweke gaka Reverend kũhe njũke nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa hinya wa Ngai ũrĩa ũkaga kiugo-inĩ gĩake, na ngacokeria Ngai ngatho. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kĩũgĩ Apollo, ndĩ mũtungatĩri parish ĩrĩa ĩ mũrĩmo ũrĩa, ngĩtuĩkanĩria haha woe Gacĩra straight ũgerere gũkũ macani-inĩ ũkumĩra na harĩa tũkoragwo gacagi kena harĩa hetagwo Kamĩtĩ Kona. Rĩu hau nĩho tũkoragwo ithuĩ na nĩho tũgocagĩra Ngai tũgĩtungata Mwathani. No niĩ ndĩikaraga kũrĩa Rĩmuru, nĩkuo tũikaraga na andũ akwa, na nĩ ũndũ wa Mwathani tũgacokeria Ngai ngatho. Mahinda maya nĩ wega kuga atĩ niĩ ndĩ mũhonoku tondũ wĩira nĩguo ũtũmaga tũhotane, na wĩira maita maingĩ nĩ tugaga wĩira wa kanua, no wa ciĩko nĩguo waragia mũno makĩria. He mwandĩki ũmwe mũthomi wĩtagwo John Beatty andĩkire akĩaria ũhoro wa Akristiano na akiuga atĩ rĩrĩa tũrutaga wĩira twaragia ũhoro wa wĩira witũ nĩ mũraihu ta mũkwa wa ngũ, no gũthiĩ na thĩ kũrikĩra ũgakorwo ũnyihĩte mũno. Akaiga aigĩte atĩ nĩ nuthu biti ndiũĩ kana nĩ handũ hanini mũno, biti ĩmwe nĩ kĩndũ kĩtarĩ kĩnene, no kũraiha nĩ mũraihu mũno. Rĩrĩa ndahonokirio nĩ Mwathani, rĩrĩa kiugo kĩahĩtũkaga ndiamenyaga gĩathiaga nakũ, kana mũtigua andũ maiga kiugo gĩkĩhĩtũka gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kũrĩ ũ? Kiugo gĩaku Ngai nĩ gitũ, ĩndĩ tiguo ti gĩkĩhĩtũka na gĩgĩtwarĩ Mwathani. Ndarahĩtũka, Mwathani haha hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa hĩtũkaga rĩrĩa Batimayo, mahinda ma Batimayo, na nĩ ahĩtũkire, no rĩu kiugo nĩ gĩatuĩkire nĩwe. Nĩkĩo John yugaga atĩ and the word was and the word is him. Kiugo kĩa Ngai nĩwe kiugo, koguo ti gĩkĩhĩtũka. Koguo arĩa maigaga kiugo gĩkĩhĩtũka, rĩu tokorwo gĩkĩhĩtũka we ndwakĩmenyire, kiugo nĩ kĩrĩ we na niĩ. Rĩu niĩ nĩ ndahonokirio nĩ Mwathani, na niĩ nĩ nyendaga kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio wa ũhonokio. Onokorwo biũ ndirĩ rakinyanĩra igana kwa igana, no niĩ nĩ ndĩrutanagĩria ta ciugo iria Paulo aigire. Niĩ nĩ ndĩrutanĩirie na Mwathani nĩarona kĩo gĩakwa gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Onokorwo rĩngĩ no thiaga ngaremwo ngahotwo nĩ tondũ wa mwĩrĩ na kwenda kwaguo, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ngoro yakwa na Ngai nĩ tũmenyanĩte na Ngai, na niĩ ndĩna wĩira, ndĩ mũira wa Jesu tondũ ahonokirio ndĩ kamwana kanini, na niĩ tondũ tũtwanĩte na Ngai nĩ athiaga akĩnjĩraga kĩheo nĩ muoyo. Rĩu niĩ ona mwanya na gũkũ ngĩhĩtũkithia na ngĩthithia, niĩ nĩ njũĩ kĩheo nĩ muoyo, na kĩu nĩkĩo twabatara ithuĩ kũrutĩra wĩra, tũkĩheana indo citũ, twĩka maũndũ mothe, kĩheo nĩ muoyo, na nĩkĩo kĩa Mwathani. Rĩu ngwenda kwaria kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani gĩkĩ kĩnene mũno mũno mũno, kĩraiga ũhoro wa gũtuĩka grounded in the true prophetic word of God, kana kwĩhanda thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumĩte he Ngai. Kũrĩ na ciugo nyingĩ mũno, no nĩ kũrĩ na kĩrĩa kiumĩte he Ngai. Andũ manaria maũndũ maingĩ, no nĩ harĩ maũndũ marĩa maimĩte he Ngai, na macio nĩmo tũrenda kwaria ũhoro wamo. Mahinda maya tũkĩririkana atĩ kũrĩ na morutani maingĩ mũno, na morutani maya maroka magatũma andũ arĩa matarĩ na mũthingi mwega wa kĩroho na kiugo-inĩ kĩa Ngai, karũhuho goka gakamakua, karũkũngũ goka gakamathika, tondũ matirĩ na mũrũgamo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũmũthĩ na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ thimũ yanyu ya parish, ũhoro wa kwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maũndũ mothe maandĩko maigaga nĩ magathira, thĩ na igũrũ nĩ cigakũnjwo, no kiugo kĩa Ngai tondũ we nĩwe kiugo nĩ gĩgatigara. Kwa mũndũ wĩna kiugo ena Ngai, na mũndũ wĩna Ngai nĩ agatigara. No mũndũ ũtarĩ na kiugo ũcio ena maũndũ mangĩ, na yothe ĩgĩkũnjwo, maũndũ marĩa anyitĩte nĩ magakũnjwo tondũ matigakorwo me kiugo, no kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩama nĩkĩo kĩega. Tũratũra mahinda mena mogwati maingĩ mũno, mahinda andũ mena mawoni matiganĩte, mawoni ma kanitha matiganĩte, mawoni ma kiugo kĩa Ngai matiganĩte. Na nĩ ngũririkanagia andũ a gĩthomo kĩa mbere, mũndũ ũraragia gũkũ nenda-inĩ akiuga we ndangĩtĩkĩra maandĩko, ndetĩkanĩtie na maandĩko, akiuga atĩ ũhoro wandĩkĩirwo Aroma ũramũhutia atĩa egũkũ Rũirũ, we ne Rũirũ na nĩ andũ mandĩkĩirwo me Romu kĩrahutia atĩa niĩ kĩu. Na ngĩigua kĩaria na mũndũ
wĩna na nyama na thakame no wĩcirie ũguo nĩ araiga na igwĩta araiga ũndũ mwega no nĩ kũhĩtithia andũ tondũ mahoro marĩa mahĩtanu gĩthomo kĩrĩa kĩhĩtanu kana heresies ciũkaga cihana tarĩ ũhoro wa ma no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũcio tiguo ũhoro ũrĩa wa ma na nĩkĩo tũraiga kwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩu nĩ woni wa andũ a gũkũ thĩ arĩa marenda kwĩyũmĩrĩria. We are living in a world where there are so many philosophies, a lot of competing truth. Maũndũ mahana mama marenyerania na ti mama no nĩ rĩrĩ nĩ wega kũmenya ũhoro wa ma wĩha. Ũhoro wa ma wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũhoro wa ma wĩ harĩa hagĩrĩire. Mahinda maya tũrona kinya maũndũ ma morality ma mĩtugo marataũrwo na njĩra nyingĩ. Ona he mũthuri raragĩria hĩndĩ ĩngĩ ngĩmwĩra ũhoro wa njohi ngĩmwĩra na waga gũtiga gacohi gagatiga wakua. Kana ũcio ti ũhoro wa ma. Waga gũtiga njohi arĩa manyuaga njohi. Kwanja atumia no gũkũ nĩ kwega. Mwena ũrĩa anga atumia nĩ marakunda mũno. Gacohi. Waga gũtiga njohi gagatiga wakua. Mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nĩ wamenya Ngai endaga ngoro ndendaga kanua. Today truth is questioned. Morality is redefined. Maũndũ ma mĩtugo maragarũrwo ũkaigua mũndũ ararehe akahanania nigetha asuit kana kiugo kĩmũsuit. Morality is redefined. Maũndũ ma kũigua feelings are elevated. Makabatĩrio makahana tarĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ona akĩrĩ mũndũ raini araiga maica no maya. Mũndũ ini akarinda gake na biririnde. Maũndũ mararehwo mahana tarĩ kĩ. Feelings are elevated. Sikabatĩrio kona tarĩ norm karĩ ũndũ wa kawaida. Kinya kanitha no nĩ kaidi mwĩre andũ a Ngai kĩrĩa Ngai aigire nĩ kĩũru kĩambĩrĩria kinyagia ũmũthĩ ũyũ gĩtirĩ kĩragĩra na gĩtiragĩra gĩatĩra. Kĩrĩa aigire ti kĩega ona wacenjia we ndacenjagia. We nĩ ũhũtaga we ndahũtaga. We nĩ wagaga we ndagaga. Aiga gĩkĩ nĩ kĩũru akĩambĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico gĩatuĩka gĩ kĩũru. Kwoguo tũrabatara kũrũgama na kĩrĩa aigĩte tondũ maũndũ maya mangĩ maroka mothe mahananĩtio matirakinya. Petro ũrĩa wandĩkire maandĩko maya na nĩ ngũririkanagia andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ no ũrĩa tũĩ arĩ mũtũmwo harĩa macemanirie na Mwathani nĩ harĩa ategaga na arĩ mũndũ mũtegi thamaki woma na harĩa rũcinĩ aikarĩte ena kĩeha nĩ mũnogu nyamũ ciake cia gũtega thamaki neti handũ cigwate thamaki cinyitĩte ndaririkanio atĩ he mũndũ ainire rwĩmbo akĩina atĩ ũgũthiĩ gũtega thamaki ũnyite kĩũra kĩnene. Rwĩmbo rũrũ ndiũkũrĩa rwaima rwĩmbo rũrũ ndinamenya kũrĩa rwaima atĩ ũgũthiĩ gũtega thamaki ũnyite kĩũra kĩnene. Rĩu ũyũ nake nĩguo ahanaga agũthiĩte gũtega thamaki anyitia kĩrĩa gĩtakĩrwo ti thamaki anyita gĩko anyita kĩũra kĩu kĩinagĩrwo na maũndũ mangĩ ta macio. Wone mũndũ mũrakaru mũndũ mũnogu tondũ nĩ rũcinĩ ararĩre mũnogu ona no korwo arĩ mũhũtu tondũ akĩrĩire kĩna atinda ũtukũ maĩ-inĩ na ona nĩ arĩ mũhehu bado na tondũ akĩrĩ mũigũ rũĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga rũĩ akaga kũihũga ĩthĩ tiguo. Maũndũ macio mothe nĩguo ahanaga no nake Jesũ agĩkora mũndũ mwanake ndiramenya Peter arĩ na mĩaka ĩigana haha no nĩ ona kamwanake goka kamwana mũthee nĩkĩ ũroneka ũnogete ũguo nĩkĩ gĩa kũrakaria twatinda haha na gũtirĩ kĩndũ tũgwatĩtie. Mũthome rũgano rũu Luka 5 nĩ ũhoro wandĩkĩtwo atĩ cokai rĩngĩ okuo rĩngĩ acoka okuo rĩngĩ akĩnyitia akĩambia gwĩta mũrũ wa nyina Anderea ũkaiha no ũhoro rĩ kinyagia maandĩko maiga atĩ thamaki cikĩiyũra tũtarũ. Hau nĩho eruga atĩrĩrĩ akĩona nake mũndũ ũyũ mũndũ ena ũndũ enaguo akĩambia kũrũgama hau nĩ ũrathiĩ kũhunjia Reverend twĩthiĩ kũrĩa door to door ũthiĩ ũkore mũndũ ũkũrĩmaga na akũng'athĩirie andũ arĩa angĩ. Nĩ he andũ mang'athagia biũ ndangĩtiga kũrĩma na mũkĩra kũmũhunjĩria ndagĩka igĩrĩ arona ria ndaraigua kiugo kĩrĩa mwĩkĩte no he mũndũ ũhohenjagwo akahenjeka ngoro akarekania kĩrĩa hũma ĩyo rĩu akarũgama na tĩri wake o ũrĩa ũrĩmwĩra o ũrĩa ũkũnjĩra aikarĩte hau ũguo. Rĩu Petro aroneka aikarĩte o ũguo akĩrwo nĩ Mwathani na rĩu we kwanja tiga ũguo ndũgũcoka gũtega thamaki ũrĩtegaga andũ nũmĩrĩra akĩrwo follow me na ndigwĩciria nĩ ang'athirie
Aigire uyu anyonia thamaki ricikare. Endelea. Mutioke. Magitwo makiambia kurumirira Jesu. 12 kinya uria wahehereirwo ni ngoma. Makiambia kurumirira Jesu. Na riu uyu Petro ena maundu maingi niko nyuma na mahinda ningi amutarangiria maingi muno no ndagita tundu twiri tutari twega ungirora Petro uyu na nukuririkana na niguririkanagia ndo wetho mukiu kingi uyu no Petro uria weritwo athambio ni maguru ni mwathani akira mwathani we ndungithambia ndirikana urire moko ma mwathani ti mega na hana ndo mwe guku maragirio ni mwathani akirwo tiga ndingitiga mwathani no ambire undeithie ngie muthuri ngutiga uyu nyumbite ndihagirwo nyumba nu andu me maoni matiganite no Petro uyu akirwo ni mwathani we Petro no nginyagie wigenya haha thambie okorwo ndi guguthambia we nduri wa ngwataniro ino o Petro no igia atiriri akihiukirwo no andu mahiukagirwo ithe tiguo na gutire mundu tahiukagirwo mundu wi muoyo gutire onao ona ugikihiukirwo ni tondu wa mutumia arenda urehe cai nake niguo egucirie ukahiukirwo ona he uhiukagirwo akamugutha na irio kana mutire muno guo agacokia thani egukite na irio akamicokia ethie ekoria gwika nayo kuhiukirwo Petro ahiukirwo haha uguo ahiukirwo akira mwathani ona gwithambia maguru thambia mwiri wothe mwathani akimwira we ni maguru ndirakwira no nginyagia uthere agitikira Petro uyu nowe uria waimirirwo ni mwathani amwena uria ungi akimwira Petro ni nie akiuga mwathani niwe okorwo niwe njira njuke akirwo uka Petro etwo ambirie atia ambirie guthie kugerera mai-ini nie ndionete mundu ungi ugererete mai-ini ona yu ndigwiciria ni muonete na wenda kumenya uthie karwika na haha uguo ugerie wone ukuona Petro athire akinyangite uguo no gwiciria akiyurwo ni roho wa mwiri ni mwiri heri imwe tugiaga na roho wa mwiri Ngai akurathima ukambia kurigwo hihi ndani aramenya ndiraguria gakari mwiri wakwa ni aramenya kimwana giakwa ni kirathi murimo na maundu maria mangitunyitaga akiyurwo ni umwiri akiambia guthie riu akinyangite uguo gwiciria ambia kuria ndara mugaga no uyu umugaga ni niu ambia guthakania hau uguo akiambia kuhorokera na akimwathani akimuhonokia uyu no Petro uria Jesu yoka kunyitwo ni mukuririkana haria ria Judas ahehereirwo ni ngoma aherwo ni ngoma uguo Jesu yoka kunyitwo ni thigari no menye ndo ndari itheru ari na no njora akiruta akira mundu we akano guteme ndo ni atemire gutugukigwa Fana raiga ati ari mumiru ni fana raiga tinie ni mutungatiri wanyu raiga uguo ati no guteme na ni atemire gutu gwithi uyu Petro na muona uria Jesu na atuta ona ndu yake atinetio gutu akinamira ni henya muno akia gutu kuu agigucokia ucio no Petro ndiramwira no na kaundu kangi ni aritwo na we ni uri ukana akiuga ha mwathani ni ingigukana atia toria amwitu haha no ta kihiko-ini wirori kana tuka kunyitirania ndo haha ukaiga ndukire mundu waku kaundu maya Ngai ndigagutiga we no we agaki no acokeria hererwo ni ngoma na hau uria urari mundu mwega haha agatuika ngui na mutigwa andu metaga ngui iyo ndaimono we tigana na muthuri waku agwithurira tondu athurirwo uguo no guo Petro ahanaga akirwo na ni uri ngana we akiuga aca ndingitikira Petro akirwo na gicogo gitana kuga maigana we no uri nduga we na no uri nduga na ni mani athire uguo no Jesu haria uguo hehero akienda gutwirwo Jesu ni maga Simon ni maga Jesu thutha ehithanitie riu Jesu haria nake haria murango-ini arugamite uguo ni he andu marugamaga mone guikara atia matiraria maundu maitu na ni mamoi na matira guturutira wira na maruta wira makuruta o wira uria mugomu aikarete haria uguo kairitu gwiciria kari kangiru gatagwo gao gildi gakimurora akiuga aca mundu uyu
Uyu ndio nataka muthuri. Na kitu wewe mutako na mundu uria. Petro ehiuririe tari kurarora akiuga we. Gwiciria okoni no thiomi rwo muthi angeigire ndigithia ngoma. Acoke imire. Ucio rwe Petro uria ndiramwira horo wake. Jesu ni akenyitwo ni athie ni abo na ni athie. Ni mwe arutwo mathire makehingira 11. Makihingira mandiko maigaga nyumba ya iguru, handu iguru. Na matihingirie ni gukena, mehingirie na guoya. Ona yoko no we ureciria mehingirite hau mera na gathia. Atumwo. Na Jesu ni athie. Gwiciria Petro eragwo we. Niwe next. Kwaje he mundu ratemire. Ucio ni ugutambura. No mena guoya muingi muno marigitwo guikara atia uyu Jesu amaumirira. Abera andu ngai na thayo ngai naguo. Makirwo ona maiga ni ghost. Tondu mundu agugikua na inywe. Ona ndigwicire ni maririkana ni igita ni akariuka. Tondu guoya ona mari naguo wari munene. Na ndaigwo tondu wariri ambire kumera ni nie akimera icirema. Iyo ni sign ya kwi identify icirema. Ni nie no mutingehutia riu. Na haha no haroneka Petro ni endaga kwambaruruka athi ahutie biu. Ona kana ni Jesu akirwo ha we ndungikinya haha we ru ikara hau muikare haha mweterere kiheo kia roho mutheru. Na riria roho mutheru waingirire andu a Ngai andu acio makigia no camba guthie uyu Petro kwaja athire ahunjia kigomano kia mbere kia mukuyu wa hindi iyo andu 10,000 acio 3,000 makihonoka makimenyana na Ngai. Ndwikane muramenya kaundu kamwe riria roho wa Ngai aingira thiini witu guoya ni uthiraga. Riria roho wa Ngai aingira thiini waku ni ugiaga na ciugo cia kuga na to ciugo cia matohuhu, ciugo cia honokio, ciugo cia ufalume wa Mungu. Na icio nicio ciagire thiini wa Petro na nikio agi no camba. In fact yo githoma maandiko muigue roho mutheru ayurite andu uria guthiaga. Ndiari kana ni atumwo 13 kana ni 13 ni mukuigua mundu etagwo Paulo na noe Saul na noe Paulo amutumwo ayuritwo ni roho wa Ngai akiona mundu warikagira mundu wari hau ndakaigwe kiugo kia Ngai ayuritwo ni roho mutheru mandiko maigaga akimukurira maitho ni wega ukuragira andu amwe maitho no ndukamukurira na hinya wa ngima umukurire biyuritwo ni roho wa tondu wa mukurira utari na roho wa Ngai ni ruhi ni amwiri no biyuritwo ni roho wa Ngai tondu roho ni agukwira uri ukwira daimono iyo akira mundu ucio we muru wa ngoma ugutura uthukagia wira wa Ngai nginya ri ni njurire riu thire kwi roho wa Ngai tuma heriri he mundu gwitwo Paulo uyu Peter agithie riu kunenehia kiugo kia Ngai gikinenehera andu muno magitikia muno metikia muno kuria Rome kwari na muthamaki wari ku wetagwo Nero Emperor Nero akiona andu aya magire na influence muno ni mathire muno agicoka akigwa andu ni maragaruruka muno makahonoka na makonja he mundu mareta Jesu ati no rahonokia andu na hindi okore muthamaki umwe tu wetagwo Kaisari ucio no wari tu ainamirirwo Kaisari na Petro akirira andu horo wa muoyo akirira andu horo wa Yesu Kristo na akenyitwo ukirwo nawe ni gutambura gwiciria Rome kuhana Kenya mahinda maya na digitoro kundu ngiwo to ni horo wa ma andu mananyitwo kana mutiri maigwa ni manyititwo ona makanyitwo migwate na makaga na makora na matigucoka matira makanyitwo no uyu anyitirwo titondu wa bia titondu wa guthambia mbeca mahinda maguku ni guthambia mbeca titondu ni eta mutumia wa mundu titondu ni akite undu hegitiendaga tondu wa uthamaki wa Ngai kwaja uyu Emperor agicoka agicina itura acina gatauni kau andu makigira marakara maingi muno agicoka akira andu mundu uria uracinire itura riri ni Petro na andu aya arahunjiria koguo akristiano mari na mathina maingi no akristiano ta umuthi mathina maria twinamo wambiriria magoti mau ni mabururi wathie mathibitari mamwe aria mabatie gutuhundumia no gutuhinyiria maratuhinyiriria wathie kuri ateti aria mabatie gututhondekera bara ici na tugie na maundu mega no gutuhinya maratuhinyiriria ona ndurikitie ugathie mucii wathie mucii wakora mutumia uria wahikirie kwanja wathurire ahanite mutumia wake bibi
aturaga kanua ni turuturu utindikitwo ukirora mwena uyu ungi ima maruni makungetheire atia ugithina guku ungi ukaigwa nake ungi nabia kuga atia kamutungatiri uko wa Ngai na ni kwa ngoma kule guothe wathie gutiri kundu kwega akristiano ahendio niguo kwahanaga matindikitwo ni maundu maritu muno na gwacoka gukagia ningi riri athomithania a matharara heretics makambia kuga atiriri Jesu ucio Petro aramwira ni ikara muno aigite arathia acoke ona ni igite athi guthondeka tunyumba katathondeka affordable house ni affordable la tukoira ni narikire kai tunyumba tutu athia guthondeka twaikarire atia makiambia kugia na nganja none mumenye ni andu mara challenge kigo kiria kerito makiambia kuga ni ikara muno ati athi guthondeka tunyumba na ndari arikia ni kuikarito hamuno makiambia kurehe nganja na ugai wa Jesu, the divinity of Jesus kana the sovereignty of Jesus makiambia ku doubt hau niho Petro andikira Kristiano amera atiriri amenya kwanja ni guthi athie guthitagwo ni muyi mundu agitoro igoti-ini wira wa Ruto ndiamenya turimo tutwe makufuana ndaririkana kalombo kagikira inwo ati wira wa Ruto igoti-ini marathecanaga ni tondu waku riku kau kaimaku kalombo none wira he mundu ainira akiuga ati wira wa Ruto marathecanaga ni tondu wao mutiri moigwa kau tondu mwadoro uguo andu akwaya mutiri mwambureri kau kai mutiri moigwa mundu ati he mundu ainire ndimenyaga ainire boru ati akiuga ati ucarie muboyo ungi wako wakuhenagia tondu nini uhenetie ki na me andu mahana uguo ha boru no ko ndihere roima hena andu mahana uguo no wira wa Ruto ati acio marathecanaga ni tondu waku riu ngwenda kuga atiriri watoro igoti-ini mundu ndatuagirwo muthenya ucio era gwatiriri ugoka muthenya muna riu utwirwo Petro ni amenyaga muthenya wake wa gutwirwo ona ni amenyaga itua riria rigutuo na muririkane Jesu ni aigite atiriri ona Petro eno tingeru wake wa mwiri na ki Jesu ni araigite atiriri nawe Petro gikuo giaku ni gikagocithia Ngai na nikio agocithia Ngai atia athi gutwirwo ni niro eritwo we tugukwamba torio tukagia ni mwamenya Jesu ambirwo haria mutharaba-ini githe mutioi na akira niro ndaguthaitha munene ona ukinjuragaga ona ukinjitaga ona ukinjuragia unjurie no titamuhonokia nie ndiagiriire I am not even worth that crucifixion unjurie mutwe wina thi maguru meke niagocithia Ngai kana ndamugocithirie akiuga ni ndibatie kwambwo tamuhonokia aca akiuga uguo riu haha tondu mahindano na mathire guthie ndwaiga atia uhoro wa kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai nikio kioma mathina-ini maitu mothe kuria turahitukira andu aria turacemania nao rekei ndimwire andu a Ngai gutire kindu kiega ta kiugo kia Ngai na nikio twaina rwimbo kiugo giaku Ngai gituraga muoyo kiugo kia mundu ungi wothe gitituraga muoyo ona we kiugo kiria waheire muthuri kuhikia ni gituraga muoyo tori ucio ungi we kiria werire mundu waku ni gituraga tiga mbica-ini ngoro-ini kiho murie tondu twakira tukioya mihitwa kiugo kiria waigire we giaku ni gituraga muoyo aya thii we customer aria menduka haha gutire mundu wendagia akaiga ni nyendagia kindu kiuru gutire thia kugura ngirwo atiriri mundu ona akihenagia akanjira mutungatiri ino nio genuine ino nio njaga na ndimigurite goro tondu ni njaga we ndaraithie ino na andu aria mendagia indo ni moe ruthiomi wega agakuigira enge hau na enge ona ko ndaramenya wega na wakwira ino nio njaga tigana neno kiugo kiwerira mundu ucio ona utagikiririkana kumwe kiugo gitu ni githiraga kiugo kiria wanahe muthuri no githie thi ona kia mwana no githire no kiugo kia Ngai gituraga muoyo tondu kiu kiumite he Ngai we mwene na tondu wa kiugo kiu giake kiu turari horo wakio kiu ni gia kwihokwo ona gukira kiria wanerwo ni muthuri waku muthuri anakwira ni kwendete akimenyaga fiu hena andu angitana hena wiruiro na kwa Joshua ni areretwo ni akugurirwo ngari ona ko ndiramenya kana ni ya ndoro no ni arereirwo no na arakwa ni akwende
kiugo kiria kiama ki muoyo ni kia Ngai kiu nikio ya kwihokwo na nikio ni nderi andu agwa kwa ndira mahunjagiria hindi igi ndiramera andu a Ngai tigai gutinda mukiririo ni athuri aya na atumia aya taru haha na mutumia uturaga ariraga wathie wehumbira handu hoe Ngai maithori makambia guitika kwanja waigua ni kuraura ndakinyite ugeciria ekwa mundu ungi atuko guikaraga kieha gigakugia kaide mwire undu umwe andu a Ngai mutigacokererio ni andu a guku thi wereragio ni mehia maku waririkana uria Ngai amwega na niguo waganire ukarira waririkana uria Ngai akwendete na niguo uthinirie andu ukarira no ndukariragio ni mundu uraria ngima urakwera ndio haha na hendio na ikuru kiugo giake gitingiruga no kia Ngai ni kiama the word of God na twarugama na kiugo kiu kia Ngai ni tugutura muoyo tondu wake one kiugo kia Ngai it is very reliable andu maigaga atiriri I tell you this for a fact ona angĩ makaiga atiriri take it to the bank nĩ mũrĩ mwaigua ũguo take it to the bank ndina maya Ngai na hĩndĩ ĩyo no kũhenania arahenania no reke ndĩmwĩre gĩkĩ kĩa Ngai ũrĩa tũtũtũragia ũrĩa twendete ũrĩa ũtũtũrĩtie kinya ũmũthĩ ũyũ gĩkĩ kĩ muoyo nĩ gĩa kwĩhokwo aiga atĩrĩ nĩ akwendete ĩtĩkia nĩ akwendete tigana na mawendo maya mangĩ ũratinda ũkĩrwara ironda cia nda ũkĩhenagio atĩ ndakwendete ũrĩrage na irĩtu atĩ tondũ nĩ arakwĩrire ndagũkũhikia ndũtigane nake ndweterere ũrĩa wĩ igũrũ akĩrwo ena athuri othe na kwanja arĩega reliability of this word kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kwĩhokwo gĩkĩ gĩtitĩraga gĩtirogaga ta cikiria twandĩkaga cikarũga gĩkĩ kĩ muoyo aiga nĩ agũkũrathima mama ya Ngai nĩguo agwĩka tondũ kiugo gĩake kĩ muoyo kiugo aiga atĩrĩ kiugo gĩkĩ aiga nĩ agũkũhonia ona maandĩko maigaga I will send my word to heal you ngũtũma kiugo gĩakwa gĩkũhonie kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũhonagia kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtuohoraga gĩkĩ nĩ gĩa kwĩhokwo kĩanohora andũ ona no gĩkuohore we kuohetwo kuhingĩrĩtwo nĩ ngoma atũraga kũrutaga mwena ũyũ atwara na mwena ũyũ ũngĩ gĩkĩ nĩ gĩa kwĩhokwo he mũndũ ũranjĩrire na tokorwo kwĩna andũ mahana ũguo bwana maroka tũkamahunjĩria haha magacoka magathiĩ na gũkũ kũhenio nĩ agũrũki ndĩrameta agũrũki tondũ mena ũgũrũki mũingĩ atĩ ũgũre kĩhato ta imagine we kĩhato kĩu ũhataga nakĩo kĩoro kĩhato ngoma hatirwo rĩ atĩ gĩkĩ wahata ngoma nĩ akũra gwaku reke ngwĩre nĩ kũhenio kĩu ti kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa maĩ kiugaga atĩrĩrĩ ũrĩra ngoma nake nĩ agũkũrĩra kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ma gĩkĩ kĩngĩ gĩa kũhata mwahata mwĩ nake ha ũkũmũhata atĩa no korwo nĩ ũrahenio guo ma ũthikĩrĩrie rĩu kuma haha mũkũyũ okorwo ũguo nĩguo kũrĩ ũrĩhataga hau ahata akagarũrũka hau hangĩ wahata akagarũrũka mũgũtũrania nake ha kĩu ti kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩraiga ũrĩra ngoma nake nĩ agũkũrĩra kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ma the reliability of this prophetic word kiugo kĩraiga ũhoro wa ma twĩhoke Ngai Petro arera andũ ũhoro wa nĩkĩ tondũ we nĩ onete Jesũ ona nĩ onire transfiguration ya Jesũ rĩrĩa kinyagia ũhoro wokire nĩ mwaririkana Jesũ agĩthiĩ gũbatithio nĩ Johana Mũbatithania nĩ mwaririkana Johana Mũbatithania na arĩ mũbatithania woma ana moderator witũ kũbatithania ona ndakiona haha twana twĩrwo tũke tũbatithio gũtũbatithia na hĩndĩ njĩrĩte gũtũbatithia nginya ngĩrigwo ũmũthĩ karĩ kĩ twana tũingĩ biũ no Johana akiuga atĩrĩrĩ andũ kĩrĩrĩ etererai ndĩmwĩre niĩ nĩ njĩra tu ndĩrathondeka he ũroka ũcio nĩ ona niĩ kinya rũrigi rwa kĩratũ ndingĩhota kũmuoha na hĩndĩ ĩyo ũcio rĩrwo nĩ aroka eha rĩrĩa atuire gũbatithio mũgambo ũkiuma igũrũ ndĩture gĩũka na arĩa marĩ hau nĩ maiguire mũgambo umĩte igũrũ akiuga ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete mũno ma this is my beloved son Petro arĩ oho nĩonaga koguo maũndũ macio mothe aramera njĩtĩkiai niĩ tikana na acio angĩ akũigua njĩtĩkiai niĩ kaĩ mũteregete kuona mũtino wahanĩka arĩa metagwo eyewitness nĩ mũrĩ mwamona ona he eyewitness waheanire ũhoro andũ makĩũria ũcio ima eyewitness kana aima hia witness tondũ maũndũ marĩa igatikuona onire eyewitness nĩ mũndũ wonire no ngera kũmenya ũthima goti-inĩ
magoti ma bururi wigwa mundu airi kuga ati akorio atiriri we wariho we nuonire we akabia akerwo tatia gutuhe ngano uyu oi ekirite nguo hana nduonire ekirite nguo hana ate ya priest team yari ya yero kana ya buru akabia kuga yari ya buru na hedio ni pinki ukamenya ka uyu ni eye witness ibadia Petro ari an eye witness na nikoraiga gitikia yura ndiramwira tondu ona he maundu meritwo kiugo-ini makihinga Jesu ni kwarathitwo ni agaciarwo ni aciarirwo Jesu ni kwarathitwo ni akahetukira maundu-ini maritu na hotane ni ahetukiire ni kwarathitwo ati ni akariuka ni ariukire kiugo giki ni ya kwihokwo the reliability of the word why it is inspired by God gikiritwo hinya ni Ngai it is preserved by God Kenya Archive ndingi preserve history ndingi preserve geke ke preserve to ni Ngai tondu waki ona internet ira tugandiriganagerwo ndingi preserve geke ko ke muoyo utigani wa ici geke na ici ni ke muoyo ona we ungenda kindu gikuo kana kindu ke muoyo na nikio wakigia na maundu maria matagiriire etikia Ngai etikia kiugo undu ucio ngine horo wa riri Petro aramera the necessity of paying attention thoma ikigo kia Ngai twina andu matarathoma kiugo kia Ngai na nikio warahingicwo na nikuririkanagia andu githomo gia githungu Jesu ninyo ndiroria ru muririkane Jesu we mwene riria ari matuku 40 ahoyaga macemanire na ukuria ni saitani na saitani mutigathakira saitani tithako mundu muhutu amurehera mugate ona we riria we muhutu nikio utage ona gikuyu kiugaga ati mundu muhutu gutire tangita maitu ona riria muhutu amwira atiriri imaya mahiga matue bofuru matue mugate nake Jesu akimwira atiriri ni kwandikitwo akimwira acha okay iyo no arikia aya hene agire nayo akorwo e mundu wa Ngai we ndwiikie kuria ukora makondoro ukora laika maukuya kinja yaya Jesu akimwira ni kwandike ndukanagerie Ngai wa amucokia haria mandiko-ini akiona no saitani akiona no wamugwithie no ageragie ingi akiona no wamurudeo riu ni guthia thiaga riu okamwira atiriri okoni uguo basi nona nyumba iria nene biu iria ni gukuhe nyinamirira Jesu ndamwira kumwira atiriri gukwinamirira biu amwiraga ni kwandikitwo ki rakaide muria kiuria kihuthu guku mukuyu ungigena gacira kaigoti-ini we wakwaya we mebai igoti uthi haria ruirui ungigira mutungati ni migwi abiaga kwaririria ungigira wakiri niki tondu niwe ui niki kiandike wenda mahoya uguthi wakiri ukahe mutungati tondu guoko ni kuiganu umire kiugo ni kiiganu wike atia umire tondu ucio niguo Ngai amwe no wakiri aguthiga my lord my senior my lord this is not what we do article this and this agatariria akarehe maundu maingi tondu nioi niki kiandikitwo reke ndimwire andu a Ngai saitani aratuhota tondu ithuĩ tutiũĩ niki kiandikitwo we ndũĩ niki kiandikitwo kiugo-ini kia Ngai na nikio ũrokokerwo ũgũre maguta ũkagũra ugire mai ati mai mina Israelo ukagira na mai maimete hariva nayo makagera Israelo ukagira we no rimu waku handu wihoke Ngai witikia Ngai tondu nduretikia horo ucio uria wagiriire tondu ndũĩ niki kiandikitwo riu ithuĩ turetikia kiria kiandikitwo nenda-ini gukira uria kiandikitwo mandiko tondu tuthoma mandiko no Facebook worwo ni toro uyu tukui ona thimu nyingi ungiuria thimu iria cikwite ici cio haha uria mundu yakwire atia riu kuigwa ni etoro akimioya akahitia ikahura ki tondu wokira toro wora othimu ukarora kurathi atia wa munyoro ku no igatirwo no ucio lerwo ni fake mutumia waragia muno no lerwo no wikite angaki we acio ni ukumehoka no ndungihoka Petro uria wari na Jesu no arumirira muno kanitha iri yama na iri kutari yama no ndungirumirira aria mari na Jesu mwene kanitha wigwira araiga we follow other things but we don't believe in Jesus na wewe mukristiano
gitumi kiria kiratuma uhotwo ni Saitani tondu we ndui the promises of God in his word. Ngohoya Ngai atuteithie na tutigatuike tu aguthoma kuigua. Hena andu mathomaga na makaigua magatige gapati karia ga bata muno ga kuhingia implementation. Ni kana kwanyu ne njuri muri andu athoma thomu na ne njuri muri kindu gitagwo strategic plan. Ndathoma maundu maya ndona haha ndarora uguo na ndona andu aya me haha ta Timothy na aria angi andu strategic plan cieho no andu manandika kioneki igacoka ikaigwo na haha vestry kana kwa mutungatiri. Implementation is the most important part. In fact, that's why we say where the rubber meets the road. Na nena bata muno wewe waigua kiugo kia Ngai wikaga atia. Petro akaiga atiriri, you must heed to the word of God. Therefore, you must read the word daily. Wirute guthoma kiugo kia Ngai na ndugathome ni tondu wa mathina. He mwanake ndikani muri muri karugano kau wenda guthoma kiugo kia Ngai muno toguo turamwira akiuga pastor igira tuthoma kiugo kia Ngai na ni ndenda guthoma kiugo kia Ngai na hana amwe haha me haha agithia kioya Biblia ithe mutu atuaga Biblia akiuga riu ni hindi ya guthoma kiugo kia Ngai o rimwe akihingura ha hendo maiga 1 2 3 4 pap akihingura haria maitho mathire handikitwo atiriri and he killed his brother. Karugano kau mwami haria kari ni kiambiriria ni rugano rwau and he killed ona wewe kwa ni gwethaga guthoma no wende kuigua kaundu ta kau we ona ndo akigia guoya tha ici akihinga na ihenya muno nigatha aigue kindu kiega agicoka thutha agicoka yuka ringi akiuga riu ni hindi ya guthoma Biblia na agicenjia posture agikania 1 2 3 ha haria athira athomire handikitwo atiriri go do likewise. He rugano rwa Biblia ini rugite thie wike uguo ni marumenya no ruriku na andu aya kwaya ni mukirire muno kana ni migambo murathondeka hatira batara migambo ni anja ni muri mwathoma rugano rwa mwanake uria wetagwo the rich young man ule wathire he Jesu kumuria atiriri gwika atia getha honoke akirwo aha ataria kirwo thie wike atia ni we ahingurire agithoma ha go do kabera kaima kariku and he killed igaka keri onoko no we no thome ringi amwe mahana uguo matithomaga kiugo kia Ngai na mathoma mahana aria manyuaga njohi menda ku justify ndu wona bara ta muriu mundu nyua njohi na mutungatiri magicokaniria mutungatiri mandiko mane tuhunjagiria makiuga kanini ni kega gaki no athoma kau kanini ndanathoma hau iguru na nanathoma ha mundu wa karaini kamwe akristiano karaini kamwe ona no aya marehaga turu tutari Biblia ini ukaigua igete ona mandiko maraiga Jesu ateithagia witeithĩtie kana tu gwiragwo no waigire uguo no ngihota gwiteithia ithuĩ tuthiaga na wĩtĩkio tuteithagio no uteithagia witeithĩtie ucio nĩ roho wa mũgĩkũyũ. Meditate on the word of God. In the issue of necessity ya go pay attention here ni meditate. In fact haha nehera bata muno meditate ni riri guthikiriria ona utakwaria mahunjio momuthi mutungatiri igire atia ini ugethikiriria na kuroteithio ni kirori kia roho mutheru no ithuĩ turahotwo tondu turarora ithuĩ na arata itu ni ndire muru itakiumbitwo ndiumbitwo Tanzania ndieketa Tanzania tukaha kuhuthira kirori kia roho mutheru kiria gitworaga twehora na roho mutheru ukona utingiaru waku ugathi mbere ya Ngai. We must submit humbly before the word. Kiugo giki kiiga ni guthi na guku ti akwenda guthi na guku ungi tondu kuu Ngai ndari kuo kuria Ngai ari ni kuria kwira uthie na murumirira ona takuona rumirira na mungiona kumenyana reko nyuma na mahinda maingi ningia mutariria ni mwe hello bora inagwa ati ni ukinyite beso wari handu ha no no ore to hinya ni mundu wetwo Daudi haha ena arume 600 maimite kuhura thu makinya haria mukuyu yao haria rugongo maroraga tura kao ka mukuyu we mabia kuona nyumba ciao no totogo taru nyumba ĩrĩa wakĩte wone ni thikũ yakwa ĩkorwo harĩa mũtĩ-inĩ ndĩ haha ndĩkĩonaga gwakwa gũtirĩ mũndũ ũrigagwo nĩ gwake no nĩ ndogo athuri makĩambia kũrĩra nĩ mũrĩ muona athuri makĩrĩra inyuĩ
na me atumia murengi gutukira ndaigua kwerwo ati ni nywe backbone githo mutwe murengi gutukira ta imagine athuri babetie kurira eo nda kure umoja ambiririe haria na muthuri ungi ndona haria mutungatiri ambia ha atimo mambia ha mandiko maiga maririre kinya makiaga hinya wa kurira hakigea no mwe ukuyukirwo na ihenya akiuga uyu no tutwarire uyu o mundu ehiga tuhure uyu ake atia hau no Daudi arigire hinya akirigwo gwika atia no muthikiririe tondu Daudi onako Daudi ari no tingiaru muingi na nithe mutikomenya utingiaru wake kinya kuona mutumia agithamba onako he muyuthi ranjirire ati mahitia matare ma Daudi mari ma muthuri mwene mutumia ucio agite gwikira mabati bavu niki agitigo guo ni mundu tinie ni mundu ngiranjira o ndiramwira hau tutikurora tutiretwo hau tutinerwo riu ri andu Ngai makiuga tukumona mahigo uyu akwe Daudi ucio tondu ni matwaranaga na Ngai na nikio kuigua Ngai akiuga atiriri a man after my own heart Daudi a man after my own mugwajare kinyire a man after my own heart Daudi akiuria mwathani gwika atia gwenda kumuonia watwarana na Ngai wathikiriria Ngai ni aragia akimwira Daudi tia kumaka gera mwena uyu ni ukukinyira Daudi akira athuri tigai kumaka andu me mwena uyu tuthiei na magikinyira thu na magicokia ciana na atumia na amwe maigira tutiguthie ugire atumia acio. You must heed to the word of God because what the world thiratwira turumirire ngoro citu ona waria mundu kansoni yoke gatiriri mutungatiri ndathikiria ngoro yakwa reke numirire ngoro yakwa turumagirira ngoro citu. That is what the world is telling us, but the word, the prophetic word of God tells us to guard our hearts. Menyerera ngoro yaku nikikiraingira tiga kumithikiriria wa mithikiriria ngoro ya mundu reka mutitu ota guguta mutitu ucio thikiriria Ngai gadi ngoro yaku ndikaingira giko ndikaingira matuhuho. Guard your heart through the word of God. Again, the world tells us ati uhoro wa ma ni relative no onekere haria kana ni relative ndungihota kumenya haria uri no kigo kia Ngai kira turari uhoro wakio kira igatiriri uhoro wa ma ni kuguririo tuguragirio uhoro wa ma ithui. You will know the truth and the truth shall set you. The truth is revealed to us. It is revealed to us by the Lord. My good friends, follow that. The right. Petro akigatiriri ati kwina nduma nene no ithui twaikara utheri-ini wa kiugo kia Ngai turitwikaga utheri. Aria matwarithagia ngari utuku na ithuĩ twanakuo nĩ mũtoko ũtukũ na he rĩmwe ndatũraga kũrĩa Uganda na ndathiaga rĩmwe ũtukũ ngari yakwa ndiagwatagia matawa ndĩ gwakwa Limuru ngona Kampala ndĩ gwakwa ndagwatia matawa ndĩrabatara kuona harĩa ndakinya hau nĩ gũkorwo na hau ũcio nĩguo wĩtĩkio hana ũtheri ũrĩa tũrabatara tũrũmĩrĩre ũcio twĩnaguo nĩ gũtũma tuone hau hangĩ we ndũngĩũkĩra ũtambĩte kuona mũico hatirĩ wĩtĩkio nĩ kwĩhoka ũyũ watwĩta atwĩra tũmũrũmĩrĩre tũgũthiĩ hau tũrona hau atwĩra nĩ tũgĩkinya hau nĩ agũtuonia wĩtĩkio watũmire imũndũ iria 10 ciarĩ 10 iria ciarĩ na mangũ ciarĩ inya the leprosy the men in leprosy makiuga atĩrĩrĩ brother twaikara haha no tũgũkua no tũthiĩ kũrĩa tũhono kana tũkue tikaba twĩkwĩra kũrĩa handũ tũkwĩra haha nĩ tũkĩrei. Wĩtĩkio ũtũmaga thĩinĩ witũ wagĩa na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku wagĩa na mwaki ũrĩthiaga ũkĩakanaga kũrĩa wathiĩ. Rĩu haha nĩgetha ndĩkie hena andũ maigaga nĩ ahonoku no kũrĩa marutaga wĩra nĩ ndumanu tondũ rutaga wĩra kanitha-inĩ tũtikoragwo tũrĩingĩ kanitha nĩ mũhunjia na mũtungatĩri na arĩa tũkoragwo nao andũ anini inyuothe mũkoragwo kũ rũciũ mũgakorwo kũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ gwa kanjũ nĩ inyuĩ mwĩ gwa thirikari nĩ inyuĩ mwĩ thoko nĩ inyuĩ mwĩ matatũ-inĩ kana ti inyuĩ mũraikara atĩa kũu mũkoragwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrakana thĩinĩ waku we wendagia iria rĩu wendagia kwanja nĩ rĩaku na ng'ombe kana rĩa ng'ombe ĩika no ũngĩongerera iria maĩ rĩu ti rĩa ng'ombe rĩu nĩ rĩaku na ng'ombe rutira ĩika we
tawa nĩ ũrakana wĩ thoko we ũrendia matumbĩ ũrendia marigũ na macungwa tawa wa kigo nĩ ũrakana ũũ atĩ ũkĩenderia mũndũ ndũkũrora arora na kũu ũgaikĩrĩria ithũku na thĩ tondũ ndarona athiĩ akonere mbere tawa nĩ ũrakana thĩinĩ waku we wĩ mũhonoku wa makũyũ ĩ na wĩ wakwa Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrakana thĩinĩ waku mũkebe wa ũmondire nĩgetha ũkue makara manini ũmondete wĩikaraga ũguo na ndũhotaga gũbanga mũtũrĩre waku ũrĩa ũbangaga makara ũmondete nĩgetha wĩiye kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrakana thĩinĩ waku arĩa marutaga wĩra haha mathibitarĩ na nĩ management-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũraga ndawa nĩkĩ ũmũthĩ mathibitarĩ ũmũthĩ tondũ gũtirĩ ndawa kũmwe ndawa ciraga nĩkĩ tondũ citikinyaga gũkũ ndawa ciĩkuo no we tondũ nĩretwo wĩra kaba chemist ya pharmacy ya thibitarĩ yage wakĩra bara ũkona ndawa ĩyo harĩa ĩho na we wa PCMF wekwaja wĩna kinya mũbuto na thogithi no ngoro ĩ nduma-inĩ Petro akaiga ũhoro wa tawa mbica nĩ ĩrĩkũ we ũtigaga reke ndĩmwĩre andũ a Ngai wagĩa na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku ũrĩtigaga mbica ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa wathe wathiĩ kũrĩa guothe wathiĩ na nĩ mũiguaga karũgano kaheanirwo ka mũtumia waingĩrire matatũ ũtarĩ na mũtugo mwega na nĩ amenyekaga nĩ wa kanitha agĩthiĩ agĩcokanagĩria na makanga na makanga mamwe matirĩ thoni mamwe mothe agũcinwo na atigwo arĩ o ngari-inĩ o ĩyo rĩrĩa aimire mũtumia tondũ nĩ magianĩte mũno akĩrwo mama he kĩndũ watiga kĩndũ agĩgĩcoka na mĩnĩga oe kĩrĩa atiga atanakinya akĩrwo na mbica ĩrĩa watiga haha watiga mbica njũru ngari ĩkĩgũthwo mũtumia agĩtigwo agĩconoka mbica ĩrĩa atiga ti njega reke ndĩmwĩre andũ a Ngai twehoka Ngai twamenya kiugo kĩa Ngai gĩkĩrwo thĩinĩ witũ Petro araiga atĩrĩrĩ tũhana ũtheri nduma-inĩ no hena andũ haha makoragwo me nduma andũ matuĩke ũtheri ndumanu wĩra wao nĩ kũiya na tũramu tũtingĩona thimiti ya gwaka bara ĩno tondũ ĩmwe ĩroka gwaku we wake maburati ũgakuo matige o hau andũ no nginya tũtuĩke andũ a Ngai kiugo kĩa Ngai kĩaria thĩinĩ witũ na rĩu rĩ wa mũico tondũ nĩ manendĩkĩhĩtirie nĩ ũndũ wa mathaa the promise of the coming dawn Petro akaiga atĩrĩrĩ na mũririkane atĩ nĩ harĩ njata nene na nĩkĩo haha ũngĩthoma Revelation chapter 22 verse 16 nĩ ũkĩgua Jesũ akĩĩta nĩwe the bright and morning star njata nake Petro agathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa njata yatũkinyĩra rĩrĩa Jesũ aingĩra mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩwe kiugo kĩa Ngai nduma nĩ gũthira ĩthiraga ũkĩaria gũtirĩ nduma oko hena andũ maiyũrĩtwo no hinga nĩ ithuĩ andũ a kanitha ũhinga mũũru he memba ũmwe wa gwakwa ũragĩire na gathĩna kanini ka ũtongoria haha kĩndũ hau ũguo na raima aracoka arandũmĩra kanyamũ nĩ mũtwaraga atungatĩri na inyuĩ hathara-inĩ nene arandũmĩra ka message ka social media ka mũndũ ũraria ũhoro wa kanitha araiga atĩrĩrĩ na nĩ ũkorwo nĩ mũkonete nĩ mwĩciragia nĩkĩ gĩtũmaga every Sunday tũkorwo na ageni kanitha-inĩ kana tũtiũragia ageni mũgambi ndakĩigua woria ageni harĩa makarũgama akaiga Bwana asifiwe njĩtagwo Wangeci na nĩ ndĩthomaga hamwe na inyuĩ tiga ithuĩ tũcerete nayo nda he waiga ndĩthomaga nau kana gũtiũka andũ makaiga ũguo gũkũ meka ũmũthĩ we athĩi tondũ kanitha moka maratha kũrĩa matengenetio na kũrĩa makaiga mũkũyũ nĩ kwega kwanja maraiga atĩ where Jesus is where everyone is reke makinya gũkũ mũkũyũ makinya gũkũ mũkũyũ kũrĩa gũkwĩragwo nĩ example tiguo kũhana kũrĩa gũkwĩragwo nĩ where everyone is special magakora it is true where everyone is special but others are more special than others arora ũrĩa kũhingĩrĩtwo aenda aiga na ndĩna kĩheo gĩa kũina oka haha akamba akarorwo nĩ kwaya rĩu agwĩkĩra uniform agwĩkĩra size ĩrĩkũ ũyũ oka atĩa ndĩna kĩheo gĩa ciana na gĩikarĩte gũkũ twehingĩrĩre ũguo tũgatuĩka ithuĩ no ithuĩ ene kinya kanitha ikundi kana gũkũ no ũkorwo nĩ kwega he kũndũ niĩ njũĩ kinya ikundi nĩ cirĩ ene wona John ũcio nĩ wa ciana ũcio nĩ wa ciana na to gũkorwo wa ciana kwanja nĩwe chairman aga gũtuĩka chairman athiũrũrũkaga raũndi ĩmwe agacoka turecera mwena ũyũ ũngĩ ikundi nĩ cirĩ ene nĩ twahingĩrire
we have kumuna atiriri member ucio aranjiria atiriri ati andu tumahinyiririe andu maroka makirora kanitha tondu waki kanitha ni kuo twina uhingura muingi muno uhinga muingi twiga turi ahonoku uhonokio witu kohana ati ko kija kanitha ugathuka ni ndaciragia kwanja ngituika mutungatiri ndirathi gukora andu a Ngai maraiga amen gicoka ngikora kanini ndina kuria uguo njija inyue kwanya na muri ahonoku inyue kwanja ndirathi tungata ngamarora aya na maiga ni ahonoku na bara nio maheni nio wici nio ikaria maiyaga ti aria mabatithitio umai ko nyuma na time ni ngiamwira kaugano kangi njitikire nginyie hau kiugo kia Ngai nikio gia kwihoko amen. Jesu nigenaga ni wendo cio waku ugitikira kungwira ona itari kiene kiekirigiriro kiria itari mbere yalubiria ujigeire wenda turugame na iguru tucokie ngatho ni undu wa kiugo kia Ngai na nguhe tu ndagika imwe njui witikio wakwa unjiraga that when the Lord speaks Ngai angiaria andu acio othe Ngai ekurehete hau Ngai arariria they are required to respond to that word. Othe ni magiriire ku respond hari kiugo kiu Ngai aria mwathani arogocwo anikio rimwe mwana ona ndire mutugo muno wa gwitana otako tondu I want to believe uri otari muhonoku hoima na gitumi kia Ngai kumurehe handu hariko hau na ni agiriire ku respond na kiugo kiu Ngai aria uri ohinyiririkiire na undu fulani Ngai akiariria hau ekumurehete ni agiriire ku respond hari kiugo kiu kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni muoyo kiugo kia Ngai ni kio njira kiugo kia Ngai ni kio kigaruranagia kiugo kia Ngai giakuraga miako miuru thiini wa ngoro citu gigaka mwako mweru ungigocithia Ngai and therefore all of us Ngai angiaria undu wa mbere kiugo kia Ngai kirehaga utheri thiini wa ndume iria tukoragwo twi thiini wayo no theri ucio agiuka wa kiugo gia Ngai ugikiagiriire gututongoria twirire na twitherie nigetha tuhane ta Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Therefore I want to give you just 1 minute urespond hari kiugo kiu. Just go before the Lord urespond hari kiugo kiu kia Ngai aria hariwe atuma giuke matu-ini maku giuke meciria-ini maku giuke ngoro-ini yaku hena gitumi no gukorwo ariria mucii waku no gukorwo ariria situation iria uragerera no gukorwo ariria muturire waku kundu turite wi urigitwo ni akuhe anja ni akuhe riumirira ni akuhe murango wahinguka mbere yaku na warirwo ni utheri. Cokeria Ngai ngatho ni gukwariria cokeria Ngai ngatho ni gutungata na undu wa kiugo kiu giake cokeria Ngai ngatho ni undu ni aturehera ngoga yake kugerera gwi kiugo giake. We give you glory, O God. We honor you for your word and we pray according to your word. May it be done to us. Kiugo giaku kirohingia kwenda gwaku ngoro-ini citu kiugo giaku kirogarurania miturire itu ihane o kwenda-ini gwaku Ngai. Ndwaku Ngai magitumura tunua twao marespondi ni undu wa mugambo waku ni tondu mugambo waku ni umomoraga miti ya mitarakwa mutitu. Mugambo wa Ngai utumaga kugia na ugaruruku kundu gutoima gukagia kundu kuhinyaru gukarungara
Kodo kogonyoku gayaga konyorokia. May the word of God act in accordance to the will of him who sent it to us. We give you praise, O Lord. We honor you for your servant. Thengio Ngai nĩ kũhũthĩra kanua ka mũtungatĩri gũka gũtũrehera ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Mũkũyũ. And as Mũkũyũ fraternity, we do receive your word, O God. We receive it with gladness. Twamũkĩra kiugo kĩu gĩtũteithie na gĩtũrehere ũgarũrũku. Kiugo kĩu Ngai ũngĩkĩhũthĩra ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ akona muoyo ũgoci nĩ kũrĩ we Ngai. Kiugo kĩu ũngĩkĩhũthĩra kũgĩe na ũgarũrũku kũrĩ andũ aya makoragwo mawĩra-inĩ na biacara-inĩ ciao. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrwekererwo. Kiugo gĩaku ũngĩkĩhũthĩra kĩu kĩario gũkũ kĩhonie mũndũ, kĩhonie mũtugo wa mũndũ ũrathiĩte na njĩra ya kũũra. May your name be praised, O Lord, as you do according to your will, O God, in regard to your word that you have sent us. We receive your word with gladness in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Kanisha mikono yako tumpigie Bwana makofi tunaposhukuru kwa ajili ya ukuu wake na wema wake. Tuikare thĩ ndagĩka 2 twĩte education, Christian education, matongoretio ni patron, so that we may say a prayer as they begin their education week. All the educators, all the Christian education members, kindly move forward. We say a prayer together. Ni ũndũ wa wiki yanyu ĩno ĩrambĩrĩria rũciũ. It is so important to commit you to God. Nigetha o ta ũrĩa kiugo kĩrĩa nakĩo gĩũkĩte kũgerera gwĩ this department. Kaĩ Bwana Timothy ũkoragwo wĩ wiki mũndũ wa mũbuto ngwatanĩro-inĩ ĩno. Rĩu gũkũ nĩ gũkwenda kwario kiugo nigetha ũhoro ũcio kĩage. Nũ kwenda kũjoin? Kwĩnao andũ a education committee, where are you? You must, ona mangĩaga othe 15 reps needs to be here. All the 15 reps needs to be here. Kana moima gĩa Gĩthũngũ, moima gĩa Gĩthũngũ nĩ marĩrĩrio nĩ Timothy na no yeah, no na rĩu hena mwarimũ wothe nĩ akĩrũgama. Mwarimũ wothe ti kuga atĩ nĩ ũkũjoin. Every lecturer, you know, a tutor, an instructor somewhere, or a teacher somewhere. Angĩkorwo nĩ ũthomithanagia, counselor somewhere, just move. Ũka tu tũhoe. This is your work. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga wĩra ũcio wherever you are. To nginya ũkorwo wĩ a member here, but you do it. Ũka tu tũhoe. Ũmĩrĩriai andũ aya. You are a lecturer somewhere. You are an instructor somewhere. You are a tutor. Nĩ ũguidaga andũ through kũmonereria ũguo matoĩ makamenya. You belong to this group. You belong to this group, and it is very important to recognize you. Nĩ wega kũ recognize. Ndĩrona Timothy ũhoro ũcio nĩ mwega. Malecturer na arimũ matikĩgeithaniai. Geithaniai malecturer na instructors na counselors. Noguo mũhana nĩ mwarimũ nĩ wa bata. Ithe tiguoi nĩ watũmĩte tũikarĩra itĩ ici. Mwarimũ nĩ wa bata. Kũu ũthiaga we gũthomithia mwana mũtũng'ũ. Kũu ũthiaga corporate bodies. Nĩ wĩra wa andũ aya. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra wa andũ aya. These people are key. Jina la Bwana litukuzwe. Ithe ndĩrona rĩu no eonera mũndũ. Mwathani aheo goci. Andũ aya mena thimu ya bata mũno. Genesis 13 nĩ mũhari wa 14b and verse 15. Mena thimu ya bata mũno. Looking beyond the horizon. Praise the name of the Lord. Kuona maũndũ beyond harĩa maitho mao marakinya. O toguo twahunjĩrio. Te buku ya Ngai nĩ ũtheri ũtuonagĩra haha. Twakinya hau tũkonerwo hau hangĩ.
horo ũcio ithe ti mwega hũrĩrai Jesu makobi. That is key. That is very important. Wĩra ũcio Mwathani aromũrathima as you take this gospel looking beyond the horizon. Praise the name of the Lord. Rugamai kanitha tũhoe na andũ aya tũmũhoere wiki njega. Mchungaji ũka tũkũhe gĩtĩo kĩu ũhoere andũ aya and commit them to the Lord. Every day they have an activity and they are doing a great work. Nĩo in charge ya the teen service. We have a very good program of the teens na nĩ marutaga wĩra mwega mũno wa andũ acio. And also they also manage what I was sharing with you, the teens TEE program. Na mena a very elaborate program yugaga mwana wothe akinyia teen age no nginya igere by force by fire. No nginya igere programu-inĩ ĩyo athiĩ buku icio 5 na arĩkie na graduate. And every time they learn that program they are doing quite a commendable job. Wapigieni makofi washirika. They are doing a great job. Amen. Amen. Okay, tuhoe. We want to come before your presence, our God and our Father, in the name of Jesus, committing this team in your hands. Thank you, Lord, because you have called each one of us and you have gifted us in many different ways. Some you have called to be pastors, others evangelists, and others teachers. Thank you, Ngai, tondu wa aya marugamite haha, aya Mwathani mathomithagia kundu gutiganite na ningi me gikundi-ini giki kia Christian education. Ni undu wa gutheremia uhoro wa guthoma ni tondu Ngai witu no twirite ati githomo andu aku moraga ni kwaga umenyo uria ukaga ni undu wa gukumenya we kiugo giaku Ngai kiria kiri kia goro. Riu Mwathani tukwenda kunena gikundi giki moko-ini maku. And as Lord in heaven, as they look towards and beyond the horizons, as they look for new collaborations and establishments, as Lord, these men and women look forward to capacity building, we pray that this week will be a blessed week to them. Whatever they do, Lord, we pray that they will reflect you and your glory. Monekanire no abie na o mundu ngoro-ini yake mabie kuona na muonere wa mwanya, mabie kugia na partnerships na collaborations godly, nigetha Mwathani matunyitithanie na roho waku na maundu maria muhutanitie na wega waku mayuka gutira roho wa Christian education. Ona ithuĩ Mwathani twahoya uhoro uyu urotutheremera urotunenehera tuambie kuona maundu na maitho maku Ngai, tuambie kunyitana nawe na undu Ngai witu aria manyitanite nawe, they are always connected to the source of what they require. And so Lord, we pray that this team, in the name of Jesus, as they are now being commissioned to start a new week, a week 2026, a week that is full of God's blessing, we pray for your intervention. Father, meet with them. Father, visit with them. We pray that you may bless each one of them. Na uria wothe marikaga na magithomithia ciana ona kanitha-ini na nja wa kanitha ona kuria kungi marutaga mawira mao, Mwathani twahoya urotuma maruta mawira macio mari na meciria ma eternal life in their minds, oh God, because they prepare kids, they prepare young people, they prepare adults towards the kingdom of God. And so, Father, we commission them and we pray that your blessing, your spirit will be upon them in the name of Jesus. Odoria muru gyoka kuthukia ngwataniro eno Mwathani urothengia no manyitithanie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu twamaneana harĩ we Ngai makiambĩrĩria na magĩthiĩ kĩrathimo gĩaku kĩgoke igũrũ rĩao na wega waku ũmaigane nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. And now in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit, mwajie wiki yanyu na kĩrathimo na ũhotani na maundu maria mothe mwagĩrĩire nĩ gwĩka mũromweka mwĩhokete hinya wake Jesu. Utiuge amen. Amen. Tuketi kidogo tu tunamalizia. Twina ndagĩka inya tu tukuma 1:30 no tiguo tukũbangĩte mũtũrekere ũmũthĩ kindly. Nĩ atĩ nĩ tũranjia icera on Wednesday and on Thursday and on Friday. Kaidire the 3 districts mwifange na mutikorie ciuria niki mĩciĩ ĩmwe nĩ tũramenya ĩna andũ ĩna mĩciĩ 40 tũrathiĩ mĩciĩ mĩnini nĩ ũndũ wa itũmi tondũ naguo mawĩra marĩa me obici yakwa currently nĩ maingĩ, mamwe nĩ marabatara ũgathiĩ rĩngĩ thaa 8 koguo na ndirenda gũgĩte parish. Nĩ ndĩronire mawĩra marĩa ndĩhokeirwo nĩ presbytery nĩ maingĩ mũno
na I am passionate about the parish. Rĩu mũreke tũrutithanie wĩra ũguo tũgateithania ũguo nĩgetha mawĩra mothe makinyanĩre. Ithe tiguoi? Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ tũgayanĩtie district iria nene maita merĩ ũguo. Koguo aigua yaku nĩ kũracerwo na ndũnokĩrwo, kwĩna mũthenya ũngĩ mũbange ũhoro-inĩ ũcio. Kindly understand the new charge and the new blessings that we have, nĩgetha maũndũ mothe matigathũke. Ingiuma haha mũtageithĩtio nĩ mũtu wangu, mũgatige kũnjũria kũrĩa arĩ. Mũkoretwo mũkĩnjũria ekũ wiki anga inya ũkaũgeithania mũtu wangu. Nĩ ndeyenda hau kaũgeithania. About 4 Sundays tũtikoretwo nake, mũkoretwo mũkĩnjũria kũyũyũ. God is good and all the time, especially now. Si tumebarikiwa, hata mimi nimebarikiwa. Juge ni tondũ ageni, njĩtagwo Lea Wanjirũ wa Kamau, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na mũhonoki wa ngoro yakwa. Nĩ mandikoretwo hamwe na inyuĩ, no ndiũrĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Tumekuwa huduma tofauti, Embu, Nyandarua, kũu guothe, na nĩ tũkoretwo tũkĩheo ngeithi kũrĩa guothe tũrathiĩ, mumezipokea. So God bless you so much. Tunawaombea na tunawapenda. Thank you. Botige gũthiĩ, kaĩ wagĩthiĩ na ihenya atĩ. Ũrakĩenda kũndiga gĩthiĩ na ihenya. Rĩu mũndũ ũyũ wakwa rũciũ nĩguo na birthday yake. Nĩ ahĩndete kũhĩngĩca mena our last born, tondũ our last born birthday yake nĩ ũmũthĩ. Nake nĩ arũciũ, rĩu ndiũĩ nĩ atĩa kwabangĩtwo ĩtaimĩrwo ũguo. Rĩu to wega gũkĩgweta ũguo happy birthday my dear in advance. Ithe tiguoi? God bless you. Rũgamani tũrĩkie. Ona kũrĩkia service ũguo ithe ti wega. Mchungaji oka nĩgetha tũneane andũ aya kũrĩ Ngai na nĩguo kwagĩrĩire. Twamũneana kũrĩ Ngai moko-inĩ make mau marĩ ũhoti wa kũmũrũĩrĩra mbara ciothe. Twamũneana moko-inĩ make ũcio wiki wĩna ũhoti wa kũmũtongoria irĩma-inĩ, mĩikũrũko-inĩ, kũrĩa kũigananu, kũrĩa kwaraganu, kũrĩa kwĩna ũtenderwo na kũndũ kũmũ. Twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũmenyagĩrĩre kũu guothe. Twamũneana kũrĩ Ngai arĩ we wiki wa kũhota kũheana anja ya ciũria iria ciothe ingĩkorwo imũritũhĩire. Twamũneana moko-inĩ ma Ngai arĩ we wiki wĩna ũhoti wa kũmũhonokia moko-inĩ ma thũ. Ngai ũcio wĩna ũhoti wa kũmũhotanĩra na kũmũtua makĩria ya hotani. Na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu onakuo, nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩikara na inyuĩ, kĩromũteithia kwĩhanda na kũrikĩra kiugo-inĩ kĩu gĩake. Kĩrathimo kĩu kĩromũtongoria kĩmũninĩre kĩeha. Kĩrathimo kĩu kĩroikara mĩciĩ-inĩ kwanyu na maũndũ-inĩ manyu na mũgĩcokia ciana thutha wa mid-term. Kĩrathimo kĩu kĩromũikaria, kĩromũiga, kĩromũtũũria na thayũ
rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen, amen. One more announcement. Friday muthenya ucio tugakorwo tugioka atumia ni undu wa mahoya ma thĩ yothe ni tukaga na muhothi. Mwathani agocwo. Mugoka na muhothi after fellowship ni tuhothaga. Thitwa ni Naomi na ngati ya Ngai ni undu wa kuhonokia indi ndakona githomo gutongoria muthenya wa umuthi. Kei tuhoere ikombe gia cai. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na inene no tuoka mbere yaku hĩndĩ ĩngĩ Jehova Ngai twĩgũtĩĩa mũno twĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ thengiũ Baba witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na kĩndũ tũngĩrĩa ona kĩndũ tũngĩrĩanĩria nakĩo Mwathani. Twakĩneana na kũrĩ we Jehova Ngai tũgĩkũhoya tuĩke wa gũkĩrathima tũgĩkĩhũthĩra gĩtuĩke gĩa gũteithia mĩĩrĩ ĩno itũ ya kũbutha nacio cia Roho waku mũtheru iria tũteithagia gũikarania nawe Jehova Ngai twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũiyũrĩrĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na inene twahoya ona twĩtĩkia. Praise team, tuhe rwĩmbo rwa kuma. Treasurer Saikundi. Detigwa, ni Ikundi. All the treasurer Saikundi handle the offertory and also together with the treasurer wa CBM. Thank you. Tusimameni. Mwana ni Yesu.